Orere bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa mũrata wa Ngai, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina. Tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, kũrigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ, igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Yukia ngeithi ciakwa mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa mũrata wa Ngai FM hamwe na TV ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Nĩ ndĩkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina, ngakĩhoka hwainĩ wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mwega. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ na nĩ tarĩki 29 nĩ mweri wa gatandatũ wa mwaka wa 2026. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jumatatũ. Tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra na Archbishop John Githiri, tondũ akĩrĩ na ũũgĩ ũrĩa akĩhetwo nĩ Ngai, tũkaragĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa andũ. Na rĩu last time nĩ twarĩ na ndereti, na ndereti ĩyo ĩgĩtumũra ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ guo rũracio. Na rĩu ndĩrenda tũtaũkĩrwo nĩ rũracio we ũrĩ ta mwĩtĩkia, tondũ tũkĩoĩ rũracio rũgĩkoragwo rũrĩ cultural, no rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩroho nĩgetha tũkĩmenye ũhoro wa rũracio, tũkĩmenye kana nĩ ũhoro mwega kana haha hakorwo hakĩhĩngĩca andũ arĩa metĩkĩtie. Kĩrekehe Archbishop Dr. John Githiri kanya akũgeithie na nĩgetha twanjĩrĩrie tabarĩra itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Good evening Archbishop. Good evening. Kwega mũno. Nĩ kwega mũno. Ũrĩ okuona thayũ? Ndĩrĩ okuo wega. Na ndĩrĩ okuona thayũ na ndĩna wega wa Ngai na ngagĩkenio nĩ hinya wa Mwathani na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhete. Ngetwo Archbishop Dr. John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthurana kwĩnyamũra na nĩgetha tũteithie kanitha wa Ngai, tũrũĩrĩre kanitha wa Ngai na makĩria kũhunjia ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa ũnyararĩtwo mũno sana sana rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ
na tugetĩkia Ngai ithuĩ tũtirĩ ho kũrĩ arĩa maranyũrũria Jesu Kristo na tũtikũmoima thutha tondũ nao no gĩkundi mambĩrĩirie no gĩkĩ gitũ tũkona nĩ kĩhonoku gĩa kũrũĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo tũtikuma thutha arĩa mararuma Jesu Kristo na matiĩtũcokia kũrĩa tuoimire na hinya wao. Hinya wao ndũngĩhota tondũ tũrĩ andũ tũrĩ ũgĩ na nĩ tũmenyete ũrĩa tũmenyete. Ũguo no njĩre akristiano othe harĩa marĩ mũtigetĩkĩre gũcoka na thutha kũrĩa tuoimire nĩ twekire atĩa nĩ tuoimire. No maandĩko moigaga Kaisari anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu nguonaga tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũtongorie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na ũtũtongorie Ngai kĩgongona kĩa ma programu-inĩ ĩno ya gũtaũkwo na kũmenya magongona marĩa mararĩ andũ. Na tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũtũtigĩire Roho Mũtheru atũrute na atũthomithie, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Wanjirũ Wainaina, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa producer witũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndetĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai tũma andũ aku maigue manyite na mataũkwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na tuge amen amen amen. Na rĩu Bishop otoria ndakorwo ngĩtarĩria mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũmũthĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa rũracio na nĩwe wokire na ũndũ ũcio ũkiuga no wende twarĩrĩrie ũhoro wa rũracio na ndĩragĩka research maũndũ matiganĩte megiĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa rũracio mũndũ arĩ ta mwĩtĩkia ndĩmĩtĩte the wisdom about rũracio nĩguo amen. Na rĩu rĩ nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ Bibilia-inĩ rĩ he handũ tuonire rũracio rũgĩtabanio kana igongona rĩrĩ hakuhĩ na rũracio? Ona ti rĩrĩ hakuhĩ kwaracirio mũthenya barigici na rũgĩtambĩrĩra andũ magĩtukĩrĩrwo kũrĩa mathira kũracia. Mũndũ ũgwĩtwo Isaka wa Ibrahimu, kiugo kĩa Ngai kiugaga Ibrahimu atũmire ndungata yake athiĩ agethere Isaka mũtumia na nĩ merĩtwo maũndũ marĩa mangĩona na marĩa mangĩtũngana namo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mahinda marĩa moimagarire rĩ na Isaka rĩ nĩ monire Rebeka kũndũ kũraihu mũno. Mũirĩtu ũcio gwĩtwo Rebeka rĩ Isaka onake makĩrũthanĩrĩria me kũraihu mũno. Ngwĩciria nĩcio mwĩtaga eye contact agency. Gũkĩgĩa na eye contact no nĩ eye contact ihonoku. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ atĩ Ibrahimu nĩ anengerete ngombo ĩyo yake kana ndungata yake indo iria egũkua. Ũguo nĩ erĩgagĩrĩra na nĩ etagĩrĩra nĩ egũthiĩ na nĩ ekuona na nĩ ekũinũkia. Ũguo gũthiĩ gũcaria rĩ nĩ Ngai. Ndũngiuga nĩ ũretha mũthuri Wanjirũ nĩgetha agĩkũracĩrie ũcoke ũtindage kwanyu riko-inĩ wĩhurĩirie mũhu, nĩ ũkũhunyũka mũno na no wage kuonekana. Ũguo na mũndũ gwĩtwo Rebeka nĩ kumagara oimagarire, ona Isaka nĩ kumagara ekire atĩa oimagarire. Na moimagara nĩ mathire magĩtũngana na harĩa matũnganĩire rĩ kĩmenyithia kĩmwe gĩatũmire Rebeka amenyeke nĩ mũtumia tondũ ambire kuona ndigiri nyotu, ndigiri hũtie, agĩcitahĩra ria, agĩcikĩria, agĩtaha maĩ na ndigithũ agĩcinyuithia, agĩka gĩko kĩ ũtumia. Onake Isaka arorete akĩona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ waifu material na ndirabatara gũkĩra ha. Macio nĩ maandĩko na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ maũndũ andũ moĩ mũno ũhoro wa Isaka ũrĩa agũranire na ũrĩa Isaka akĩgĩire na mũtumia. Monanire mũthenya ũmwe magĩthiĩ kwa Rebeka mũthenya ũmwe magĩikara thĩ makĩarĩrĩria mũthenya ũmwe
Uguo hatiarĩ na courtship. Kĩhiko kĩa Ngai gĩtirĩ courtship. Counselors nĩo matũhĩngĩcaga. Ũndũ umanĩte na kũrĩ Ngai na ũrĩ Roho Mũtheru, ndiĩtĩkanagia na ũrĩa counselors maroiga na ndirĩ na mbara nao. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩonana rũcinĩ rũu ta Isaka na Rebeka na mũtũranie na mũikaranie. Koguo andũ a matukũ maya nĩ tũrahĩtia. Tikũhĩtia tũrahĩtia, tũrathiĩ kũringana na mahinda na matukũ ũrĩa matariĩ. Tondũ rĩrĩ, indo iria ciatwarirwo kwa Rebeka mũciĩ cianeanirwo, makĩrĩa magĩkena, nginya maandĩko moigaga ngwĩciria marĩa mahũna-rĩ, magĩtandũkĩrwo magĩkoma, maroka gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkire ma magegania mũno, mohotani wa Ngai mũno, tondũ kĩheo kĩrĩa Isaka aheirwo kĩa bata nĩ Ngai nĩ mũtumia. Nonekire mũthenya ũcio, makĩaria mũthenya ũcio, makĩiguana mũthenya ũcio, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Na indo iria ndungata ĩno ya Iburahĩmu yanengeretwo ĩgĩcitiga kwa Rebeka mũciĩ. Na nginya brother cia Rebeka igĩkenerera mũndũ ũgwĩtwo Isaka mũno. Nĩ ũndũ wa kũrehe indo. Ona ti nĩ ũndũ wa kũrehe indo, makĩmũiyũkia ta brother-inĩ rũ. Indo ciĩ bata mũno rũracio-inĩ. Na indo ciĩ bata mũno tondũ na kũrĩa kwa Iburahĩmu-rĩ, kũrĩ indo iria itarĩirio wega maandĩko-inĩ marutire. Makĩruta indo cia bata mũno, thahabu, irengeri, indo iheo thaka mũno, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwagĩrĩru. Ũguo angĩkorwo tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai na tũrũmagĩrĩra mũgambo wa Ngai, kũrĩ kũmwe niĩ ngararagia na kũrĩ kũmwe njĩtĩkagia, tondũ na niĩ nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Niĩ nĩ ndeganaga na ũhoro wa courtship na ndirũaga nayo, na ndirũaga na arĩa mataranaga ũguo. Atĩ wambe ũmenye mũndũ, no mũtũre na mũndũ mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ, ũcoke ũthiĩ ũmũracĩrie kana mwaka, acoke agagũtiga hau wĩtengemanĩtie. Ũguo ũhoro wa rũracio tondũ nĩho tũrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũndũ wagĩrĩire mũno. Na ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ twĩkĩrĩire rũracio, na rũracio nĩ rwa bata, na nĩ kũrĩ irathimo cia rũracio. Nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩa kuma kwa mwena wa mũtumia rĩrĩa wamanengera indo ciao marĩ agima, rĩrĩa wamanengera indo ciao mena ũhoti, rĩrĩa wamanengera indo ciao mahinda marĩa magĩrĩire, aciari acio nĩ makenaga. Na mũciari gũkena nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Gũtiramakania kana nĩ wa mwena wakwa mũtumia kana nĩ wa mwena wakwa mũthuri. Tiga nĩ ithuĩ tũgĩa na discrimination atĩ ũyũ nĩ inirũ. Mũciari nĩ mũciari, wa mũtumia, wa mũthuri. Mũciari nĩ mũciari, mwena wakwa mũtumia kana kwa mwena wa mũthuri. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno ũkĩmahe gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩte atĩa, kĩmagĩrĩire, tondũ nĩ aciari na nĩ mabatiĩ kũheo gĩtĩo kĩao na nĩ marĩ na kĩrathimo kĩao. Hena ũndũ kwendaga kũria? He kĩndũ ngwenda gũkũria tũtathiĩte kĩũria-inĩ kĩngĩ. Wakorwo wauga atĩrĩrĩ, atĩ Isaka akenirio nĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũtumia ũrĩkũ ũcio, akiona a wife in her. Rĩu thikũ ici-rĩ, nĩ ũkuona ta tũngĩcoka matukũ ta macio rĩrĩa gũtarĩ na dating kana courtship, tondũ rĩrĩ thikũ ici airĩtu matirenda kũruta wĩra. Mũndũ angĩthiĩ rĩu acaria atĩ mũndũ ũraruta wĩra-rĩ, nĩ thĩ matikwaga. Nĩ ũkwaga, na ũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ-rĩ nĩ ihinda iritũ. Haha nĩ tũkũingĩra thĩinĩ hanini ũhoro-inĩ wa courtship, tondũ ndeganaga nayo niĩ kĩbiangu, nĩyo nĩ lifestyle ya John Gĩthire. Ĩyo ti lifestyle ya Wanjirũ kana ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Lifestyle yakwa-rĩ na wĩtĩkio wakwa-rĩ, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai no ahe mũtumia na ithaa rĩmwe na akorwo mũtumia. Haha-rĩ, atumia makorwo me mĩthemba ĩna na wandĩke hau. Nĩ harĩ wife, okay, nĩ harĩ girl, nĩ harĩ wife, nĩ harĩ lady na nĩ harĩ woman. Nĩ mĩthemba ĩna. Girl nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ woĩ. A girl. Nĩ kairĩtu. A virgin lady, a virgin girl, ndarĩ ũndũ woĩ. Nĩeka ũhiki wa kanitha na nĩ orio, nĩetĩkĩra na nĩahika. Ũcio nĩathiĩ mũciĩ na nĩatwarwo mũciĩ, nathiĩ gũgĩciara, aciara kana ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ. Wife nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, but thĩinĩ wa marriage gũtirĩ woman. Thĩinĩ wa marriage gũtirĩ a woman. Ta tũtarĩrie atĩ thĩinĩ wa marriage gũtirĩ a woman. Woman nĩ kĩhũngũio, but wife nĩ mũndũ wĩkinyĩte, nĩ mũndũ wĩ mĩtugo,
A woman of substance. Yes. Na woman and a wife aheanagwo nĩ Ngai. Nwanyita. Lady nĩ tũkoragwo na andũ ta first lady. Nĩ twanyitanĩra. Teu nĩ twarĩ na first lady wĩho mwega, mũhoreri, mami wa rũrĩrĩ, ũkuĩte nation, ũkuĩte family, ũcio nĩ lady. Nwanyita. Na a lady akuĩte nation, agakua family yake, na agacoka agakua indo cia mũthuri, na agacimenyerera. Ucio nĩ lady, first lady. Na first lady, mũtumia wakwa nĩ first lady, wa gwakwa. Wa mũthamaki nĩ first lady. Nĩ kwarĩ first lady warĩ kuo. Waingĩraga ceceni ta ici akaharagania, ahaicagĩra nginya mambarita igũrũ, gũthũkia. Ucio nĩ woman. Tondũ mũtugo nĩ ũrarega rĩtwa rĩrĩ lady. Nĩ twanyitanĩra. Tondũ lady nĩ kĩndũ respected. Lady nĩ mũndũ wĩkinyĩte na nĩ mũndũ wĩhete gĩtĩo. Woman no rĩũke harĩ mũndũ o wothe wĩkanagia maũndũ o ũguo bogotharĩ. Cio nĩ mũtumia kĩhũngũio, nĩ mũtumia wa kawaida, nĩ mũtumia ũtarĩ mĩtugo, na no tũgũka ũhoro-inĩ wa mũndũrũme. Ũguo nĩ ũthiaga ũgĩthiĩ kũracia rĩ, ũgakora waracĩria woman. Nwanyita. Ũngĩracĩria woman no ũgakorwo na thĩna matukũ ma thutha. Na rĩu rĩ, mũndũ ekũmenya atĩa kana eroreri no makorwo na kĩũria kĩa rĩrĩ, mũndũ ekũmenya atĩa woman na wife? Mamenyekaga na mĩtugo. Ta rĩu rĩ, ingĩingĩra thĩinĩ wa kwenda mũirĩtu, ona ũmũhe appointment, nĩ ũmenyaga mũkinyũkĩrie wa mũndũ, mũthiĩre wa mũndũ, mũnyuĩre wa mũndũ, mũrĩre wa mũndũ. Ta rĩu rĩ, gũkũ wabici kwanacera atumia na kwanacera a lady. Na nĩ ndakũheire example ĩmwe na ndakaigue ũru twamũhũthĩra. Nĩ ndacereirwo nĩ rĩrĩ na nĩ njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ndũkũigua ũru. Na ngĩkwĩra ũcio rĩ, nĩ a lady, nĩ mũndũ respected. Nwanyita, na nĩ mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake. Ndoĩ wabici yakwa, nwanyita, na nĩ ndamu invite wabici, nĩoka nĩ twarĩa, nĩ twanyua, thani ikĩigwo hau, na twĩ nake tondũ nĩ kwaria twaragia. Na indo igĩtigwo, ikĩigwo hau. Nwanyita, ndoĩ gũkũ akaigua nĩ aratangĩka. Agĩtua mĩkwa. Ona toĩ kũrĩa riko rĩrĩ. Akĩoya thani, akĩoya indo, akĩhura metha, nwanyita, na agĩcitwara kitchen, ona thia akĩroraga, rĩu nĩ onaga hita ingĩmũria. Nwanyita, ũyũ nĩ wife na nĩ lady. Ũyũ ti woman. Woman nĩ atiganie irio dining, athiĩ aikare harĩa rĩu mwambie kũrĩa story. Ũcio nĩ woman. Kana, akorwo na mũirĩtu wa wĩra, agatiga maĩ haha, thani icio haha, agathiĩ kitchen, ng'ania, ũkawoe ikombe ici. Ũcio nĩ woman. Tondũ we ndarenda, nĩ kĩrathi arenda kũingĩra kĩrĩa gĩtarĩ gĩake. But a lady and a wife, nĩ andũ makoragwo me very much respected, na mehete gĩtĩo. Nwanyita, reke tũgĩtige kũgweta mwarĩ wa ithe witũ ũcio, no nĩ emenya. Tondũ nĩ ndagũikĩria ngĩkwĩra atĩ nĩ ndamaka nĩ ng'ania. Oka, twarĩa, na ndarĩ oka rĩngĩ. Nwanyita, twarĩa, twanyua, thani ciatapaka hau, cai umo hau, eheria, nĩ ona ndiũĩ atĩrĩrĩ. Na ndoĩ nginya kitchen. Ona gatambaya, ona ti gatambaya ahũthĩrire. Arutire serviette nĩ ndaririkana. Nĩgetha banguthe metha ĩyo amĩtige wega. Nwanyita, na amĩharĩrĩrie wega. Rĩu tũkĩambia ningĩ gũthiĩ na mbere na story ngĩona nwanyita. Niĩ ndeciragia areka ũguo tondũ nĩ mũkũrinũ. No ngĩkora atĩrĩrĩ, nĩ ũtumia, nĩ wife wĩthĩinĩ wake nĩ yes, nĩ mũtumia wĩkinyĩte, mũndũ wĩkinyĩte. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ona korwo nĩ kũrania ndoranagia rĩ, no ndĩmũrie. Tondũ ena gĩtĩo. Nwanyita, tondũ nĩwona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ arenda kũheithia harĩa mũikarĩte gĩtĩo, nĩ arenda kũheithia mũthuri gĩtĩo, nĩ arenda kũheithia metha-inĩ ĩyo mũkũrĩagĩra gĩtĩo, ũkona ena ũndũ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ ũngĩ wanoka, mũtheru mũno wĩna nginya lipstick, na ekĩrĩte mindira igĩrĩ, na ndũkanathaga na mũndũ ekĩrĩte mindira igĩrĩ, na akenja nginya mbutu ici, agoka tũkarĩa,
tukanywa agatigania thani hau akaruta iratu akaigira maguru haria gite-ini kiria kinene mukambia kuria story riu ukamenya uyu ni woman na nie ti woman ingienda wife and a lady ni twanyitanira ni kuri ungi riu mugithie kugura na arume mugithikiririe na muigue ni kuri ungi mutumia uyu ri waingira gwake nwanyita na gikuyu gitu tuya atiriri to gikuyu ni gitana ona wona gikihuru ona wona gikimena gikihurithanio gikuyu gitu ni gitana ni kuri ungi uya atiriri uthiaga gwake ni ahika ni atuika settled na maundu make mothe ni mega gikuyu tugaga utana ni mituki nwanyita ukona mutumia ucio ti mutana ndarahe andu agaikara thi hau mukambiria kuria story nginya wi muthuri ukarakaraga tondu ndarokira athia kahangire ageni aria maingira ucio ni woman na wamuria agawanie ndire muiritu wa wira nduri ndehagira ageni aku haha ndi marugire ni matwire aria maruga uguo mekuo do riu we niwe riu do akaera muthuri ati ni ndi muiritu wa wira ndugagire ageni aku okay ona no ugikorwo na house help na house manager na riu ri ni athomu na ni ogi tondu marandikwo wira o ta kambuni iria ingi kana tiguo kuragithi kuringana na mahinda maria tukiri no uthie udelegate uyu ona guthie kudelegate ri ndeguthie to nenda kuigua maundu maria muthuri ukakwirwo nenda kuigua muoka kumenya ki nenda gukorwo na gutugwa sara wa guthikiriria uria Ngai marerana na Ibrahimu twanyitanira riu andu aya tuguraga ri na andu aya maguragwo ri ni amithemba mingi no wikore ni weikia kirathi-ini gia kugura woman no agakugia na no agacoka kwao na akuaga indo ciothe woman ndari tha wanyita but a lady kana girl ni makoragwo na respect ciao ndaigua ta ndang'ara kadaikirio migui haya tareke tuthomeriri atabe tuthome nigukuria kiugo dauku ni ukunjuria kana wambe ukiuria nigetha bauria ngitikariganire na mwalimu ni gakiuria nikiariganira haya tikwenda tuhana mwalimu teke nzuri atiriri mutumia taru tocio wauga tuge ni aguritwo kenjuri atiriri mundu agurwo ri he uria okinya hikite ataguritwo ni ambite akahika baadaye makiona ni wega athie arashirio na ni agurwo arikirio maundu mothe mutumia tocio wagurwo ri he uria agirirwo gwikua ari mutumia mugure gukira uria arahikite ataguritwo mutumia gathari mutumia wothe gatha na amami witu aria twina uri ni 13 by 15% meri muno mutumia wothe mugikuyu angiagurirwo kwanja arengerwo kiande na nengerwo matu icio ndigicio ino ni njui mwirore ni aranyita mutumia ucio ni ekinyaga na ndekinyaga na njira ya kwenda guikarira muthuri ndekinyaga na njira ya kwenda gwathana ekinyaga ni kumenya guku ri ni ndagurwo ndikoima na nikuo ngenjerwo ki mbui na tigiti uria araigite tondu mutumia wothe akoragwo ahithite tigiti wa kura nginya cucu wanyu nyonaga tagacoka kwa no cucu wanyu uria my friend ri nikoragwo igite tigiti choro aragitwirorera ni example turaheana na turi urutani-ini tutire na mbara ni akoragwo igite tigiti wa gukora niwona na atumia aria mahikite na nja aria mahikitio ni athungu ni makoragwo maigite ndora cia in case kungithuka mutumia ni akwendete kura muno na ndora akoragwo ready wani kuri matura mapakite nguo kai nonyita na nituguka nginya haihiko cia aria mahikitio ni athungu tondu ndimona atari mahitia na ti mahitia thina ukaga muthungu cio wa kuhikia
Ogoro mburi guku ni 2,000 na mekuguthwo 9,000 kana 10. Ngai. Riu mwariri turona mbeca. Tuona rangi mweru turona ki? Turona mbeca. Uguo ri, mutumia ucio warengerwo kiande. Tondu ni kuri athuri Agikuyu agima mohigiriire matari na ukoroku wa maundu, mohigiriire uhoro-ini wa kurengithia kiande. Na mutumia arengerwo kiande, mutumia ucio ni agurwo na ni arikirio maundu maria magiriire ma ruracio. Mutumia ucio ni ekinyagira na ni amenyaga atiriri nima muthuri uyu wakwa ni anyendete na ni agura na ni eka uria kwagire na makinya mothe ri ni akinya maria mekite atia magiriire. Uguo kiuria giaku ngicokia atumia acio ni mekinyagira, no o muthi aitu ngimarengera kiande ni ukunjitikia urangurire muthenya barigici kirindi giki yonagira na ruko guthia atia ruracio ru nikuo tiga rugutiga guthii na mbere gutafanio rutitiga gutafanio tondu ndungirengera mwana kiande. Kiria tureka ni turarengera ciana kiande, ni turarengera ciana ciande. Mami witu makigurwo ri tariu ni just the other day niguo ndiragurire my mom twina my brothers na my sisters. Oi baby ni njiguaga atia gatumia maragurwo ni ciana ciao. Baba witu ri ari muheani muno, no he haria heanite agakinyia tutinginyarara kiria heanite kwa guka. No twathi kwa mama ri magitwira makinya maria tubatie ni gukinya na tukimakinya. Na reke ngwire tiga andu manyararaga maundu kuma riria twathire kwa mama witu, tondu mama wa mundu e bata muno. Tugitarirwo maundu maria twatarirwo, magitwira tutikumutarira uria maituguo, tugikiaria uria twakiaririe na tugikiiguanira. Twaiguanira ngimera atiriri tugwika uria mugutwira na tweka uguo ri kuri mirango mingi muno yahingukire Wanjiru, tondu ruracio ni ruri kirathimo kiario. Ruracio ni ruri kirathimo kiario na ndukananyarare muciari wa mutumia. Ono ngikona muthuri urakurumithania na mamu wanyu kana na baba wanyu, ucio no ngwire tiga ngiko hihi ndikiui no ni no njuge mundu ucio abatie kuoerwo ikinya. Mundu urakuruma na mamu wanyu na baba wanyu, mundu ucio abatie kuoerwo ikinya. Tariu ri ni ndinginyarara mai mathaini ru, ndingimunyarara na ndingitikira ndagikona imwe kumuma gitio, tondu he hindi aririe kirathimo na gikinginyirira. He hindi maibatha no aririe kirathimo na gikinginyirira. Nie ndingimanyarara na ndingimaruma na ndingimorota. Wanyita gitio kiu ni giko gikiega muno tondu ndu ucio ni ukinyanagira no ndu ucio ni ugacagira. Uguo mutumia riria agurwo Wanjiru na atumia aria angi othe meha maratuthikiriria maigue na mamenye ni gitio gikagwo ni undu wonanagia ati mundu ucio mwe hamwe nginya gukua. Uhiki-ini wa Ugikuyu. Na riu tareke njuri kiuria gatagati-ini kau ri, mutumia ni agia mwana acoka pass na riu mwana uyu no nginya akagura mamu wao. Mwana uyu no age kugura nyina angikorwo ithe wa mwana ni mundu uremenya. Nwanyita totau maitu ni gukua kuire. Baba witu ni agiturerire na agitukinyia haria agitukinyirie nake muthia agithie. Tutingiarekereirie ni tucokagia ngatho tondu wa miaka iria kendutane nani baba witu aturerire. My mom ahikite ena miaka 17. Ona korwo ni riu my dad agire thiini angiohirwo maisha ni guthikagirwo children abuse. Ahikite na miaka 17 na maikarira na my dad 17 years tondu my mom wapasire na 34 years. Akuire mundu very young na apasire na 34 years aciarite anake atano na iritu aya ari na ciana 7 na 34 tumanite thutha uguo. Wanyita gwitu tumanite thutha uguo na miaka iyo agituciara ithuothe ni nyonaga ni ari na haraka ni tamenyaga he kundu arathie na tani ndi wa gatano gwitu tini mukuru ndi wakaigana
wa gatano ndi wa gatano ndio my brother ni egukite ucio niwe munyinyi gwitu ucio tutuma tu indo turenda niwe munyinyi gwitu na ni andungataga muno na nigena ni uhoro ucio so uguo ri mutumia uyu ni aciara na ni atuciara na aciara andu prominent ni athie ni amatiga magerera ruo-ini magerera thina-ini kuria wonaga aciari magikua Wanjiru ndutane umuthi aciari magakua ciana igatigwo cie nyinyi cia ndigwa itikoragwo cia ndigwa ni ithuĩ tuonaga cia ndigwa ciana icio ireragwo ni Ngai na nikuo kumaga andu aria bata muno nikuo kumaga andu aria tongu muno na andu prominent ciana itigitwo tondu Ngai ni aciererage ni aciereragira ithuĩ tugikererwo ni Ngai haria tuokire kuumirira ri haria tuokire kuumirira ri nake nding'uri agithie aikarire 39 years kuma matigana na my mom na ndahikanirie oigirie kurera ciana ciake ni twanyitanira riu ithuĩ ni ithuĩ tuoire jukumu ya guthie kugura maitu na ni tuonaga undu ucio ari gitio kuri ithuĩ na gikeno kuri ithuĩ tondu a mama othe akwa my mom ndigũkũhitha na ngwire ni ndirona andu amagegania uguo ni ke mama wiho watuguragira nguo nginyora ciana ciake no muthi tomba gutheka atuguragira nguo cia thigũkũ agatiga ciana ciake akamugura agatiga ciana ciake na atikũgũrĩrwo atĩ nĩ makagũrĩrwo mwaka ũcio kayari na ngoro njega atia ona tata ũcio rĩ ũhikĩte kũu tamba wone ngoro ĩyo ya mũtumia ũcio no Ngai watũmaga akorwo ũguo nĩguo mahana ona ũmũthĩ haiya niĩ na my uncle to nĩ apacire rĩ nĩ ndaiguire ngoro nĩ yaritũha ngĩigua nĩ ndamaka wanyita tondu nĩ andũ matunyitĩrĩire na nĩ abande yakwa my mom matunyitĩrĩire muno ona mũthũ ingĩgĩa na bata mũhiũ kana kaũndũ karangia hũragĩra thimũ mama wanyita nginya step brother ya my mom ngamwĩra kũhana ũkatwaranĩria okaga ihenya ũguo uncle ti andũ a gũthakwo nao ũguo rũracio rũu tũgĩkĩrũtwara rĩ niĩ nĩ ndakorirwo ngĩthiĩ an extra mile ngĩbario my uncles othe tondũ guka rĩ watumia igana guka rĩ watumia erĩ ngiuga ndigũcagũra gĩthaku gĩkĩ kana kĩrĩa othe macokanĩrĩre na tũgĩka maũndũ equally ũrĩa magĩrĩire tondũ gũtirĩ mama na kamama othe nĩ mama nĩ twanyitanĩra gũtirĩ tata na gatata othe nĩ tata na maũndũ magĩikara ũrĩa magĩrĩire ũguo rĩngĩ ona mũndũ rĩngĩ ona agĩkinyũkia ikinya kana ona agĩtherema nĩ kũrĩ irathimo twenjagĩra na nĩ kũrĩ irathimo ibatiĩ nĩ kwenjerwo nĩ twanyitanĩra so ũguo rĩ mũtumia agũrwo na arengerwo kĩande wona nĩ atinĩrio mahaha gũtũ haha ũguo mũtwe magũtũ anengerwo ũhoro ũcio nĩ wathira matũ nĩ makũigua nĩgetha tũ nĩ mũthuri akaigua na atumia tene rĩ nĩ marĩ hau nĩ tũrĩtarĩria hau nĩ harĩ mũthuri tũgwĩta ũkĩingĩingĩre hanini rĩu niĩ ndĩraria kĩroho tondũ njũririe atĩrĩrĩ kana nĩ gũkĩagĩrĩire but spiritually kũgũrana nĩ kwega na kũracia rĩ nĩ kwega gũkĩrũmĩrĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire na ona ũgĩkũyũ-inĩ rĩ tũtegũkĩrũkana naguo na tũtegwĩka maũndũ ma kuongerera cumbĩ mokoroku ma maũndũ matiganĩte na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno haya rĩu tuma tũthome kana ũria kĩngĩ ambo tũthomere tondũ mandĩko nĩ mega tarĩki tũthomere andũ aya kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Second Timotheo ithatũ kwambĩrĩria 16 ũgĩ wothe rĩ wa gwĩka maũndũ rĩ ũheanagwo nĩ Ngai no menyo wothe wa maũndũ rĩ ũkoragwo wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ ũguo mũndũ ũcio agakorwo na ũndũ ekwĩra andũ nĩgetha mateithĩke mandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo 3:16 Mwathani arogocwo ũhoro o wothe wandĩkĩtwo mandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki waigua na wĩna kĩguni
Tariu uhoro turaria ri wina kiguni tondu ugi uyu ri uheanitwo ni Ngai kigongona-ini giki nigetha ahonoki ri matige kuga matiracagia na matige kuga matingitwara indo na kuria kwa mutumia kana matige kuga ti uhonokio oni ahonoku twanyitanira ona ithuita ni kwanje ndi muhonoku piu na kone kuracario maita matatu no ndacie tondu ndona na kindu kiega taruracio nwanyita na ni gitio urahe aciari ariku ugi uyu wikiritwo ni mundu ri thiini wa ngoro-ini ya mundu ri ni wega guthikiriria ni kuri athuri makoo mohigiriire muno horo-ini wa ruracio na matari akoroku matangihithania indo cia ruracio na megukinyia athuri ega megukinyia thamaji uria ikite atia yagiriire gukinyio matiko sawa matiko makoiga atiriri ati ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki na wina kiguni uhoro-ini wa kurutana andu ni marutwo na andu marutane maundu maria magirire mutekuhinga andu na mutekuhinga andu a kanitha na mutekuhinga andu acio angi uguo ri tutekuhinga nginya ciana citu cianake tutekuhinga nginya ciana citu cia iritu muiritu na tondu kiria ni giatharirio thingira ni wa momorirwo ri andu ni magiege na ihinda ria guikara thi na aciari yao nigetha makaria na makerana kana na mama wanyu magakwira tondu riri ati wina kiguni uhoro-ini wa kurutana uguo kurutana ri urutani hindi ciothe urutanagwo urutani wi thiini wa kiroho ukarutwo ukamenya na ugataukwo nitwanyitanira na wa kumenyithia nituratorana andu uru wao andu ni mari uru mwingi muno ndeke ngwira ndona kindu kiuru tungihikio ni muthuri stage utarenda gutwara nginya kanyamu kwanyu niwe uguthukuma uthii ukegure ukamunengera na kiu gikoragwo ucio koragwo ari mugiro mutumia kuigura no ugie mbeca no anyita muthuri waku ri agikorwo ndakiri kindu no anyita kuria kwanyu mukone mwetio 100 agakwira ni ngugika atia na ndiri ukona ruta 1000 nawe ukaruta 99 uguo no wegura oi niwe kari kwirigirio rerigiria muthuri wanyita kou ni turiaria na no tukumenya tondu ruracio rwi bata muno na ni wega athuri mamenye na maigue nie tonda na kigurana ni ndiguragirwo mutumia kwa ni mundu njetaga andu makari yaria maguranagirwo tugeta riu for example nikiatuikaga mutumia wanyu haya yaria riri tuge for example mwanake agateithio riri kugura mutumia ni muciari wake muciari ndari thina no riu muingi ri ni ukoraga andu ni marogire ni ugukora mundu ni akurehera ndurume kana ni akurehera mwate kana harika kana ni akurehera ngoima ya guthi gukiracia kana gukigurana no ni amirongoreria maundu moru ugakoraga micio ni iraharagana tondu kiria waheirwo ri ni waheirwo kindu kirongoreirio uru ni ta maundu maya wonaga andu magika ma graduation teria turari na yangituika ndagitari nikio ndamehithite ngamita igongona ria mwanya tondu graduation ni ndira graduate tinywe mutifati kumenya uria ndireka igongona riri riakwa ria mwanya ri riacokire kumenya kathutha mutheri ni graduation kuguo na gutiri andu mokire na kiheo tiga aria wa merite specific ndetete andu 5 tu thimu-ini yakwa ri gwitanira graduation na kwira andu ni graduation ni andu aigana 5 peke yake matiakirite 5 meho na list-ini twanyita na ngimera ni graduation ndi nayo no mwakiguuririo ni Ngai akigoro kanitha-ini agioka akinjira ni ndirona wina igongona ria graduation na ndimwirite nake ri ni gitugi kiega tuhoyaga nake niimitio Githurai 44 kanitha-ini wa Githurai 44 agioka akindariria wega na akinjira uhithe muno na ona kuria njikaraga ndingiaria na ndingiuga ngukiro atia uguo nwanyita ndanyita riu uhoro-ini uyu wa kurutana ri no nginya andu marutwo na mamenyithio uru wao no tutiendaga kurutwo na tutiendaga kumenyithio uru witu nwanyita tiu ni kuri muthuri uikara na mwana wene miaka 5 6 10 15 na ndari athii kuga kwao
wanyita atũraga tarĩ kũiya na andũ maigaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca gũtirĩ ta thiĩ yo ũguo kũrĩ aciari acio mwambe mwĩre mamu na dadi nĩ tuoka nĩ ithuĩ twaikaranĩrie tuoherei tũrathimei nĩ gĩtĩo kĩiganu tondũ Mũgĩkũyũ nĩ ahũthagĩra thimũ ciĩ thĩinĩ mũno na rĩu nĩ megwĩtĩkĩrwo matarĩ kĩndũ na nĩ metĩkagĩrwo Gĩkũyũ oigaga mũracio mũtatĩra no ũthiĩ na ciringi 10 rũracio-inĩ kana kwa mũtumia na wamũkĩrwo kũringana na gĩtĩo kĩrĩa wonania megũkwĩra mũracio mũtatĩra waigua werwo ũguo ũkamenya nĩ wamũkĩrwo mũciĩ ũrĩkũ na Ngai angĩthiĩ kũhingũrĩra mũrango mũciĩ ũcio wamũkĩrirwo ũtarĩ kĩndũ no ũgatwara kĩndũ. Haya taruke njũrie kĩrĩa nĩ ũkũreka ndĩkio gũthamaki ũyũ kana nĩ ũhoro gũceceire mũno asa okay wakũmamenyi twĩrĩrĩ twĩra-inĩ tũcokere 16 ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũũru wao na wa kũmakania ona wa kũmamenyeria mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu. Kĩhiko nĩ kĩndũ kĩaragĩrĩria mũno ũhoro wa ũthingu na ũthingu nĩ wathirire ihiko-inĩ ũthingu nĩ wathirire ihiko-inĩ ũguo rĩngĩ nĩ ũrakora andũ matirĩ na ũthingu ihiko-inĩ ũguo na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndaciarĩirwo marigithathi thĩinĩ wa ihiko-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio tondũ kĩhiko nĩkĩo gĩciaraga marigithathi. Kĩhiko kĩa mũndũ gwĩtwo Esau mũndũ gwĩtwo Jakubu na Rebeka gĩaciarire irigithathi rĩetagwo Esau second born agĩtwo Jakubu ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ũrona magĩkĩka kaingĩ na kaingĩ marigithathi maitũ nĩ marathaha na nĩ marathata wanyita tondũ nĩ kwagĩte ũthingu thĩinĩ wa ihiko no ũthingu ũrĩa wĩkuo ona atumia makĩgũragwo kana matekũgũrwo nĩ wa ndawa nĩ wa pills ti ũthingu atĩ wa Ngai nĩ ũthingu wa kwĩmenyera ndũkagĩe ihu ũcio nĩguo ũthingu ũrĩa rĩu na wĩkuo makanitha-inĩ ona wona atumia na itambaya nangĩ na ngũbia athuri nĩ ũthingu wa ndawa no ũthingu wa ndawa ndũciaragĩra Ngai marigithathi matikoragwo me marigithathi ũkĩambĩte kũraga matumbĩ marĩa me thĩinĩ wa nda yaku tondũ nĩ wambire kũhinga ũhoro wa ũciari na wahingire wĩ mũirĩtu gathirange getha ndũkagĩe ihu ũguo no gĩkahika ũrahika wĩ mũtumia no andũ marona ũhiki mũtheru icio ciĩtagwo drama. Ũhiki wa mwanake na mũirĩtu gathirange acio nĩo maciaragĩra Jehova marigithathi ũguo na rũracio rwa andũ nĩ rũmakinyagĩra na kĩrathimo nĩ mamũkagĩra kĩrathimo kuma rũracio-inĩ rwao kĩrĩa matwara. Na rĩu rũracio thikũ ici no tuge nĩ hatuĩkĩte tarĩ biacara tondũ mũndũ athiĩ kũracia ũrakora agĩtio indo nyingĩ rĩu ũgakora ta rĩngĩ nĩ mwanake ũyũ ndarĩ well up mũno nĩ athiĩ etio indo nyingĩ indo beyond beyond mbeca ciake kana ũhoti wake nĩ ũkuona ta ituĩkĩte biacara kũringana nawe? Hĩndĩ ĩngĩ tũkĩhutia hanini tareke ndĩkĩra-inĩ haya 17 thĩinĩ wa Timotheo 3 njehere hau haya nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra nĩ twanyitanĩra na aikarage haha nĩho ndĩrenda ũnyite nĩgetha tũingĩre kĩũria-inĩ kĩu gĩaku na aikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩruo ngĩaragia ũhoro waruo na nĩruo nyendete mũno na ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ kũbarĩrĩra na ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ kĩharĩro na kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora. Ndikuona Wanjirũ ũrĩa ingĩthiĩ kũgũra mũirĩtu ndĩmũgũre makĩria morĩa nyina agũrĩtwo. Kũingĩraga ũkoroku nĩ tondũ wa gwĩta rĩngĩ andũ matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ makarora ngari iria ciarũgama ona ti mũhuko maroraga guoka prado cigana
na fits cigana mũngĩthi fits ithatũ rĩngĩ no moge kũhinyĩrĩria mũno na pro box no menya pro box ĩminaga problem box nĩ ithandũkũ rĩa mathĩna mangĩona nĩ mwaritũha rĩ nĩ mendaga kũritũhia no ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga ũguo tiguo kwagĩrĩire mĩrongo ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩtio rũgongo rũu rĩ nĩ ĩtio yo ĩrĩa yagĩrĩire gwĩtio mũrĩmo ũyũ rĩ nĩ ĩtio yo nĩ ũthiaga ũgakora athuri mohĩgĩrĩire rũgongo-inĩ rũu makoiga atĩ gũkũ gwitũ rĩ twĩtagia mĩrongo tũtaraga mĩrongo na kĩndũ kĩna na kĩna wanyita no ũhoro ũcio ũgoka mwega mũno na ũkagacĩra wega mũno na tũtingĩkĩria no nake mũgũrani rĩ no akorwo mũtana nĩ kũrĩ andũ atana ũgũrani-inĩ ũngĩtana harĩ makĩria ma ũrĩa wĩtirio rĩ ndũragio tondũ no ũheo indo nĩ andũ tondũ rĩngĩ onawe nĩ ũkĩhandĩte na hĩndĩ ciothe mbeca iria nengeretwo cia gũthiĩ kũracia iticokaga mbũri iticokaga gũtuĩkaga atĩ iria ikĩharagwo na itikinyaga ũguo citigaga ciothe kwa mũtumia ũguo nĩ gũgĩthiaga ũguo maũndũ mothe magĩkwo rĩ andũ othe nĩ mathagathagwo nĩgetha mamenye atĩ tũrĩ athagathagĩku wendia-inĩ na ithuĩ tũrĩ athagathagĩku ũgũrani-inĩ nĩgetha twaranĩrie kĩmeciria rĩu ti kĩmbeca kĩũgĩkũyũ ũrĩa gĩthiaga tũtarwo na tũtarane tũranie na twĩrane na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega rĩu kĩũria kĩrĩa ngũkũragia nĩ rĩrĩ kana nĩ ũrona gũtuĩkĩte biacara ũgakora mwanake nĩ athiĩ nĩ arenda mũirĩtu ũyũ no bamĩrĩ ya mũirĩtu indo iria yamwĩtia indo icio nĩ beyond ũhoti wake na nĩ kũmũhinyĩrĩria marenda kũmũhinyĩrĩria nĩ ũkuona ta ĩtuĩkĩte biacara kũrĩ andũ marona kanya ka kũhũra biacara ũndũ-inĩ ũcio nĩ kũrĩ ndaimono cia mũng'ang'atharo cionekaga hĩndĩ ya rũracio na nginya ona hĩndĩ ya ũhiki no cionekaga na ndaimono icio cia mũng'ang'atharo no cionekaga nginya ona hĩndĩ ya mathiko nĩ ũkoraga nĩ tũcerire tũtaimono tũu twa mũng'ang'atharo na tũkaga tũnyotete na njĩra ya tuo mwanya no ũthiĩ na mũrĩkie kũrĩkia maũndũ mothe na mũrĩkanĩre wega mũthenya wa kũgĩra mũtumia kana kũgĩra mũhiki waku gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarania na gũtirĩ kĩndũ gĩgetio no ũgakoraga he tata wanyu wa nyota hĩndĩ ĩyo ngĩti-inĩ oiga no nginya mũke na itangi rĩa maĩ tondũ nĩ mũrogi arenda kũroga ũhiki ũyũ nĩ mũthũkia wa magongona niĩ nĩ ndathire kũndũ kũmwe na gũkũ Ũthaya na ngĩona ũhiki wa mũthemba ũcio mũtino ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩ niĩ ndarĩ best man nĩ tũrĩkĩtie maũndũ mothe nĩ tũrĩkĩtie mawĩra mothe nĩ tũrĩkĩtie mĩkĩre yothe ya maũndũ na tũkoiga harĩa gĩtĩ tũtikahingĩrĩrio nĩ tondũ wa time ya kanitha tũkĩhingĩrĩrio tata wa mũirĩtu akĩnyota etaga itangi rĩa lita 10,000 by then rĩataragwo ngiri rĩarĩ rĩa goro tondũ no mũthĩ ũrĩkĩrĩ ona goro mathaa makĩambia gũthũka niĩ ndarutĩire mũhiki ndirica matigirwo hau mũrango-inĩ ndathiũrũrũkĩre ũguo nĩ ndirica iria cia icagi-inĩ cia mbaũ ngĩruta mũhiki tũgĩkĩra mbaũ-inĩ tũkĩingĩra ngari ĩyo ndarĩ nayo Toyota Wish tũgĩtiga hau manyotie maiguaga mũhiki toĩ mwamuonire gũtokanire ndwarĩ haraihu kwĩ wana ũkoragwo wĩkuo wa gũkiania na nĩ kũrĩ kũhingwo kũhingagwo ũkona atĩrĩrĩ nĩ kawaida na nĩ ũndũ mwega ngakĩ wa mwani-inĩ rũme wa mwani-inĩ rũme ũgagĩtio cabi cia ngĩti na ũgakĩhingwo ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno ũngĩaga kuongererwo ũndaimono ũngĩaga kuongererwo ũcaitani ndaimono cia mũng'ang'atharo cingĩaga kũrũgama ngĩti-inĩ na icio kaingĩ na kaingĩ ciũkaga na tata wao nĩkĩ matata mekire na nĩkĩ matata ma no mũtũrire inyuĩ matata nĩkĩ mwekire no maũndũ macio mothe wonaga magĩkwo na njĩra hũthũ ongorwo nĩ ngĩti-inĩ kahingũrwo na njĩra hũthũ makorania magacokanĩrĩria ũrĩa macokanagĩria ũkoragwo arĩ ũndũ wĩna cama mũno na ũndũ mwega mũno no rĩu hathũkaga tata wanyu akorwo nĩ aihũria atĩ nĩ wahika mbere ya mwarĩ wakwa ngekinyĩra ũhiki-inĩ waku andũ othe mathoronjaga mũtwe rĩu ona kĩrathimo nĩ mũrakarire na mũrakarĩire kĩhingo-inĩ kwa mũirĩtu na nĩ kũrĩa gwĩ kĩrathi
gwikirathimo uguo korwo andu no moranie na merane na njira ya thayo undu ucio ukoragwo wi mwega muno tauke njuri atiriri tuge mutumia ni athia kugurwo na kwanja taitu ucio ndathiite kugira ri ucio ndari best man ri ahikage ni ari mutumia mukuru ni muthuri wakite ati wakuithitie muthuri so riu no mutumia nona riu onake ni akuithitie so riu ni acio ni magirire na tata ni anyotire na tata aranyota he muiritu ati wake wa miaka 64 nona yo kangurika na riu ri tuge mutumia ni athi kugurwo na magikinya gate-ini ri ni megukuite ta ringi soda tuge njohi ni gukuitwo tondu njohi ndikuagwo kiria njohi ndikuagwo kihingo-ini njohi itwaragwo mbere muthenya before njohi ri ikoragwo itaritwo ruracio-ini na njohi nditwaragwo hindi ria muhiki aragirwo maundu macio makoo mathirite na guku makoo marikite na riu ri tuge ti uhiki mareka ni andu maikaranitie mutumia ni athi kugurwo na mutumia uyu athi kugurwo ri kwa muthuri ri guka wa ucio ri riu ni mokire na njohi muthenya ucio wa kugurwo ndigukiuga ni muthenya wa uhiki ni ndi kanitha-ini muthenya ucio ni ndikihonokire muno riu ndorithia mundu riu njohi ni yakuo muthenya uyu wa guthie kugura mutumia tondu guka kana baba wa mutumia baba wa muthuri ni andu akunywa njohi riu ri mathie makora mutumia wa guku ri ndetikagirie njohi yuke ndanyua njohi ndendaga uhoro wa kigongona kia njohi to ni muhonoku njohi ni acokithio na unona gukaya mauma nyotu ni mekwenda kamnyweso guthia mutumia no anyitwo ni maundu kana family yake no inyitwo ni maundu tondu wa njohi ino ri ni acokio gukaya ni marakara hau naho hangi solve wote kandegira ni mutumia ucio kwendagia mwari kana ni muthuri ukwendagia mwari no uratha na muci ucio tondu riri mutumia ena power iriku ya kwendia mwari murume muoyo ena hinya uriku wa kwendia tau nie ri ni batie kwendia mwana wakwa no ti nyina hari indo iria cietagio cia tumia na thuri ndukaigwa mundu rume harisi uraingirira kiria tumia maretia nake mutumia ndabatie kuingirira kiria athuri maretia kana maretia njohi kana maretia ki ru mutumia ni ingira uga ni ingirira tondu muhonoku alafu ni muhonoku pio mutumia uyu akahonoka na ni wagwo ndaihu na ingi nguhi ri mutumia uyu ri kuya nguo nguhi na ndaihu ni ti example no ko ringi wi muhonoku kihonoko kia nguo ndaihu na nguo nguhi ni kuria ngimohaga matu na kuria ngimohaga iguru ria matu ringi tambaya so guo riu rucio ni twetikia ni mundu muhonoku no ta njira atiriri one muhonoku ri no urathana gwake niwe agiragiethana ni kina mwana tari wake na muthuri we muoyo mwana ucio kwaga kura ni akoraga muthuri ni tarathu riu ri hau naho andu ri na muhiriga ri ni unyitagirira ukanyitirira muthuri wao angikorwo ni ari kawathe ga kwaria kana ni ari guoya na ni kuria tumia mahana uguo roiga niguo ni ndiranyita no riri ndubatie gukirukana no ria muhiriga wanyu wendaga no ria muhiriga wa muthuri wendaga ndubatie gukirukana tondu mwana ni kirumangire kirumangire ni kuga atiriri ariagwo ni andu aingi na ario ni andu othe uguo wi mutumia ri tiga kuhingiriria mandiko moigaga atiriri thiini wa ibuku ria Akolosai enako tareke nguonie uria mandiko moigaga thiini wa tondu kiugo kia Ngai ri nikio gigutugaidi kana tuthige kugaidwo ni kiugo kia Ngai no nginya tugaidwo ni kiugo kia Ngai tondu ni ukirugamiriire mwena ucio tareke tuingire thiini wa Akolosai 2 na muthikiriria andu a Ngai Akolosai 2 muraini wa 16 mandiko moigaga atiriri tondu kiugo kia Ngai kihunjagia na njira cia mithemba yothe ni twanyitanira
Akolosai 2 mũraini wa 16 yugaga atĩrĩrĩ. Jikana. Nĩ ndĩrona wega Wanjirũ. Aya nĩ Akolosai 2. Ke ndore. Ngakorwo nĩ ndĩrahĩtia. Nĩ tabarĩra njega ya gũtaũkĩrwo nĩ rũracio ũrĩ mwĩtĩkia. Akolosai 2. Ndĩrarora kũrĩa gũtarĩ kũrora mwena ũyũ ũngĩ. Kũrigĩtwo ndahĩtie atĩa. Ĩ mwena ũyũ ũngĩ. Akolosai 2 mũraini wa 16 ĩroiga atĩrĩrĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga. Ũcio nĩ Paũlũ waririe. Niĩ ndingĩcirithĩria guka kĩrĩa arĩaga. Na ndingĩcirithĩria Mayaniko kĩrĩa arĩaga. Mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie irio iria mũrĩaga, kana wa kĩrĩa mũnyuaga, ona kana wa mũthenya mwamũre, kana wa karũgamo ka mweri, ona kana wa mũthenya wa Thabatũ. Tiga gũcirithĩria mũthuri waku kĩrĩa arĩaga. Tiga gũcirithĩria mũtumia waku kĩrĩa arĩaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga. Nĩtwanyitanĩra. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai. Tũgacoka tũgakĩrora tũkona atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩoka mũno, tondũ no athatie ũtũũro wa mwarĩ, no athatie ũtũũro wa mũriũ. Nĩwanyita? Nĩakirĩrĩrie, tondũ njohi ĩyo ndĩgũtũũra ĩnyuagwo kwao. Nĩakirĩrĩrie. Ona no yage kũnyuo. Andũ nĩ mohĩgire. Ndirasupport njohi. No nĩ ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, athuri acio me kũu moiga atĩrĩrĩ, ithuĩ citũ ona mwĩke atĩ njohi rĩ, tũheagwo 10,000. Tũthiĩ tũkanyuĩre nako, kana tũkagayane, na ti othe mathiaga kũnyua. No mamĩoya ĩ njohi. Wagiria marĩe kĩrĩa marĩaga nĩkĩ? Wagiria manyue kĩrĩa manyuaga nĩkĩ? Wagiria makenere ũrĩa magĩrĩirwo gũkena nĩkĩ? Na nĩ ũkarora andũ arĩa me wana ũcio nginya ona honokia aitũ. Atumia ao matũũraga itanda-inĩ nĩ mĩrimũ. Matũũraga itanda-inĩ nĩ mathĩna. Mathĩna mangĩ ũrona andũ menamo nĩ kwaga kũracia. Mathĩna mangĩ ũrona andũ, mĩrimũ ĩngĩ ũrona andũ menayo nĩ kwaga gũtwara indo kũrĩa ciagĩrĩire gwĩka atĩa? Kana ũgatwara. Kwanja reke ngĩkwĩre. Ahunjia ti agũrani. Matigũranaga. Ahunjia ti agũrani ũguo. Ndũkanende mũno kũhikio nĩ mũhunjia. Nĩ anyinyi mũno. Ahunjia arĩa agũrani nĩ arĩa akũre na arĩa metĩtwo nĩ Ngai na arĩa ma-understandaga kiugo kĩa Ngai. Wanyita? Ngamenya atĩrĩrĩ, mama wa mũirĩtu to nginya kũrĩa wa kanitha wakwa. Nĩ aheo soda yake ũrĩa imwagĩrĩire. Nĩ arekwo arĩe kĩrĩa gĩgĩake. Na ndenda kĩrathimo, na ta njĩra atĩrĩrĩ, ndũrenda arĩe na ndũngĩrathimwo moko matheri. Gĩkĩ kĩrathimo kĩoneka moko matheri. Na nĩ ũrenda gũthiĩ kwĩ Yaniko ũcio mwĩre atĩrĩrĩ, Yaniko ndathima. Egũkũrathima atĩa moko matheri? Na nĩ ũregire arĩe kĩrĩa arĩaga, akagĩa matakanu akahota kũrathimana. Nĩtwanyitanĩra. Ona niĩ ũngĩũka kũrĩ ndĩ mũtungatĩri rĩ, maandĩko makiugaga ti wega kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Nĩwanyita? Watiganĩra rĩu mokaga akarora ũngĩrĩa we mũtungatĩri wĩna kĩo, ũmũnengere akarĩhe nyũmba rĩ. Tungatĩri ona no monaga thĩna. Reke tũrũgame na kiugo kĩa Ngai ũhoro-inĩ wa rũracio. Twĩre andũ aya atĩrĩrĩ, tigai gũtitikania maũndũ. Mwana waku wakorwo nĩ ũrenda kĩrathimo, nĩ atĩe inũrũ, nĩ atĩe aciari a mũtumia, nĩ atĩe aciari a mũthuri. Nĩ matige kũrumanwo nao. Tũkĩrumana na mũtumia, reke tũtige kũrumana tũingĩrĩtie aciari hau. Tũtige kũingĩria hatirĩ handũ marokĩra. Na the time waingĩria mũciari wa mũtumia hau kana wa mũthuri hau, mwambĩrĩria kũrumana inyuĩ erĩ, kĩrathimo kĩu no kĩage gũkamũkinyĩra tene na tene. Tondũ nĩ mwanyarara Ngai ĩyo ya kerĩ. Nĩ wanyarara mũciari ũcio, na nĩ Ngai ũmũhete Ngai yake, na Ngai ya kerĩ nĩ ĩrĩ ũhoti. Ta rĩu deputy president nĩ arĩ hinya. Rĩrĩa mũthamaki oimagarĩte,
thamaki witũ rĩngĩ nĩ imagarangaga nĩ athiangaga nĩ gũtũhang'ĩra nĩ baba tũhang'agĩra deputy president nĩwe ũkoragwo kuo nĩwe ũkoragwo kuo ũguo mũciari akoragwo atuĩtwo nĩ Ngai ya kerĩ harĩ mwana o wothe na mũciari wa kũrĩa wahikania nĩ mũciari no batiĩ kũmũhe gĩtĩo na rĩu rĩ tuge ta rĩngĩ kũrĩa kwathire tuge for example njohi ĩgĩcokio na andũ acio makĩrakara na andũ acio nĩ makuire na family ĩyo ĩtũraga ĩthĩnĩkaga rĩu hau hekagwo atĩa rĩu wa mbere nĩ inyuĩ mwetirie kĩrumi kwanyu na nĩ inyuĩ mwaingĩririe ndirũ kwanyu nĩ inyuĩ mwaingĩririe thahu kwanyu tondũ wa kwaga kũmenya na nĩho tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo 3:16 atĩ ũhoro ũcio rĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩkũ tareke tũthome thĩinĩ wa Akolosai ĩno tuma thĩinĩ wayo raini ya 8 Akolosai 2:8 nĩgetha nyitithanie ũhoro ũcio tareke twambĩrĩrie raini ya 6 nĩ twanyitanĩra Akolosai o ĩyo tũrathoma 2 twambĩrĩrie raini ya 6 wa Njirũ na nĩgetha ũkĩnyite nĩ ũndũ wa ũguo o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ mwathani thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake tũtikuma thiritũ-inĩ ya Jesũ Kristo na tũtikuma thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie no nĩ kũrĩ culture ona Jesũ Kristo nĩ na culture yake nĩ twanyitanĩra mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe nĩ twanyita ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩ gwĩtĩkĩtio gĩkũyũ-inĩ atĩrĩrĩ mũtumia agũragwo na njohi ĩno thikĩrĩrie mũno nĩ kũrĩ andũ mamĩtaga wega mũno makamĩta ũkĩ na ithĩti wa njũkĩ nĩ ũtendete ũkĩ ona ũngĩkĩhonoka mũno rĩ ndũgĩtĩkĩrie kĩhembe kĩa ũkĩ gĩgĩũke kĩhembe kĩa ũkĩ rĩ rĩu ndĩrenda kwĩra kĩhembe nĩ ũkũnyita bata nĩ mwĩroreri anyite kana mũthikĩrĩria nĩ maranyita ndũkĩmĩte kĩhembe kĩa ũkĩ nĩ ndatwarĩire mũthuri ũcio kĩhembe kĩa ũkĩ ũmũtwarĩire kĩhembe kĩa ũkĩ mũndũ akĩenda kũhũthia rĩ nĩ ahũthagia nĩ twanyitanĩra ĩkarũgamĩrĩra njohi na ti kũingĩ metĩkagĩra rũgamĩrĩre njohi ũkĩ ũkoragwo arĩ ũkĩ ta rĩu nĩ harĩ mũtumia ũraheire ikwa nĩ ũronire ikwa ndĩraheirwo ndungu take mũtumia ũcio ũraheire ikwa icio rĩ ndathomithirie kairĩtu kao gacista gake rĩrĩa ndĩronire nĩ ikwa nĩ ndĩramakire tondũ ikwa rĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ ciagũranaga nĩ ciagũranaga tene nĩ indo imwe cia gĩtĩo ona Nigeria nĩ nyonaga nĩ igũranaga icio ikwa Nigeria kũrĩ wathi kũigua ndiendaga mũndũ ũraigua maũndũ ma Nigeria tondũ marehete ũgo mũingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ andũ magetĩkia maũndũ ma gũthira ndũkaigue mũno ĩ tondũ megũkũhĩngĩca ogatiega oga ũ nĩ twanyitanĩra haya atĩ mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie no ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie rĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ mũhĩrĩga wanyu ndĩra-inĩ cianyu maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie na maũndũ macio rĩ kaingĩ na kaingĩ matikoragwo makĩmũruta nja ya ũngai makoragwo magĩthiĩ hand in hand tondũ rĩu rĩ ndũngĩkiuga kwanyu gũtikũracio tondũ nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai wanyita haya o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkiragĩrĩria gũgĩcokia ngatho raini ya 8 rĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathaara ma tũhũ wanyita marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ wanyita na makĩringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ matirũmanĩrĩire na Kristo maũndũ ma ũndũire marĩa me thĩinĩ mũno rĩ nĩmo matarũmanĩrĩire na Kristo nĩ kũrĩ maũndũ ma ũndũire ma tene tũrenda gũcokio kuo tũtirĩ kũu meho manyitanĩte na ũguo manyitanĩte na ndaiguire ũkĩmwĩta mũgo
Ndagwire kiuga nĩ mũgo. Mũndũ mũgo. Maũndũ manyitanĩte. Maũndũ macio tũtirĩ namo na tũtirametĩkia. No ũhoro wa kũgũrana na njĩra hũthũ, na njĩra ya gũtĩana, no nyita maũndũ macio nĩ mega. Tondũ tũtingĩnyitana na maũndũ ma gũkũ thĩ. Maũndũ ma ũndũire ma gũkũ thĩ tũtingĩnyitana namo. No maũndũ ma kĩrĩra kĩa Ngai marĩa magũteithia, marĩa marĩ na kĩguni, marĩa mena ũũgĩ wa andũ arĩa mararutana ta Gĩthirĩ wa Nding'ũri, ndagĩtarĩ, maũndũ macio nĩ magĩrĩire makageria kũhũthio. Na nĩ ingĩagũthomera rĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9 na ya 10 nĩgetha ũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Nĩ gũkorwo ũiyũru o wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ. Ũiyũru wothe wa ũngai, ũiyũru wothe wa ũngai wĩ thĩinĩ wakwa, no ndĩ na mwĩrĩ. Nwanyita ũiyũru wothe wa ũngai, ũũgĩ wothe wa ũngai ndĩ naguo, no ndĩ na mwĩrĩ. Ndĩ na mũtumia, ndĩ na ciana, nĩ ndĩrendera ciana ici kĩrathimo, tũbatiĩ gũkinya makinya marĩkũ? Nĩ ndĩrenda mũtumia ũyũ agacĩre, atige kũhuna, tondũ wonaga atumia aingĩ makĩhuna nĩ rũracio rũkoragwo rũgĩtia thakame ĩyo ya mbũri ĩyo. Nĩ magongona mabatiĩ gũkorwo magĩthengio, na maũndũ macio mothe no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkĩmenyaga. Aya nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ. Gũthoma raini ya 10. Na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru. Tũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru, tũkaiyũrwo tondũ nĩ tũikarire thĩ twaria na twaiguana ithuĩ tũrĩ ahonoku, na tũtiendaga mũno maũndũ ma ũndũire ma njohi, no tũtireganĩte na kũracia. Mũgũtũhũthĩria atĩa? Gũkũ ithuĩ nĩ twĩtagia njohi, nwanyita to twĩna ũngai na ithuĩ tũrĩ akristiano rĩ, nĩ mũgoka na soda mũke mũgĩthũkagia, nĩ mũgoka na kĩnaĩ, nĩ mũgeka ũndũ mũnaĩ, ũndũ ũcio mũiguanĩre tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũngai. Maandĩko maroiga kwanja ũngai, ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru, nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa hinya. Tũkinyie hau. Nwanyita tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mũbatiĩ gwatha na ciĩko cianyu, nĩ kũrĩ maũndũ mũbatiĩ gwatha na kũiguanĩra. No ndũngĩthiĩ kwa mũthoni-guo wĩgũthe gĩthũri ugage niĩ rĩ, niĩ ndigũranaga na njohi. Angĩkwĩra gĩcokie mwarĩ wakwa rĩ, agũragwo na njohi rĩ, ũgwĩka atĩa? Koguo andũ matige kuona tarĩ ũndũ mũũru. Nĩ mathiĩ marie maiguane, tondũ kwaria nĩ kwendana. No thoni-inĩ gũtikĩrũagwo. No gwĩ kũndũ ũngĩkora rĩngĩ nĩ ũgũikĩria mũndũ ngundi, nĩ ũrĩa tata anyotire, guka nĩ anyotire, cũcũ nĩ anyotire, ariai mũiguane. Afu makorwo mena tama. Matigakorwo rĩu na tama, tondũ to mathomithie kiugo kĩa Ngai. Na rĩu rĩ, ngwenda twambe twĩkĩrie o hanini nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya magongona marĩa mararia andũ, tũkĩrora kana tũgĩtaũkĩrwo nĩ rũracio ũrĩ ta mwĩtĩkia. Ke twĩkĩrie oro hanini. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Wĩ mwega.
no rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nindakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai, ngakihoko kiri mwega. Ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina. Tuka hau gwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 3 mweri wa Mũgwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini, itura ria Ngomongo Marurui, kurigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mathukuru maitu. Igongona rinene riria rigatongorio ni Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Ngagucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai FM. Digital FM ni kuo tukiri na tukiri kuria live mwena wa Archbishop John Githiri ario YouTube channel hamwe na FB kana Facebook, na tukiri live kuu turakikunyita oro wega. Turathi na mbere kurora uhoro wa magongona maria mararia andu matuko turi na tukitaukirwo ni ruracio we uri ta mwitikia nigetha tutige nganja cia gukorwo mundu akimenya kana ruracio ni rwega. Kuguo uyo nio ndereti itu ya utuko wa umuthi. Tukiri na Archbishop John Githiri niwe turagithi na mbere kukimenya maundu kuma kuri we kuma riria agitwirwo doctor. No nginya tukigie na ugi tumuhuthire na nigetha tukimenya maundu matiganite. Kuguo nawe ungikorwo na kiuria o giothe no ukoragwo ukimunyitia through the numbers iria cirakithia haria thi wa screen yaku, na nigetha ukagia na ugi toyu turakigia naguo muthenya kana utuku wa umuthi. Bishop ni ngwenda twire atiriri, mundu angingira kihiko-ini ri kana angingira kihiko-ini nyingira na ruracio rwa traditional, no ndanathie mwena wa kanitha kuhoya ku seek blessings kuri mutungatiri kana ona ku seek blessings kuri Ngai na mahoya na njira o yothe. Arora na arumira mutaratara uria wagirire wa ruracio peke yake. Kihiko kiu ni githia na mbere tondenda tumenye riri niki kina bata muno gukira kingi. What can you avoid and what can you not avoid? No uhote ku avoid ruracio rwa kiunduire ukorwo ukirugamira mwena wa kanitha, kana weheri mwena wa kanitha ukorwo urugamire tradition na kihiko kiu giture. Wa mbere ri kiuria kiu ni kiega na kina ugi muingi no menyo muingi na mahinda maria mutumia agurwo kana agurwo na unduire na ndanarumira maundu ma kanitha, arumira maundu ma unduire na ni akinyia mitaratara iria yagirire. To kuri andu matakiendete kanitha na ni kuri andu matendete maundu ma unduire na no maguranaga. Ni kuri maguranaga gi kanitha na makarathimwo, kuri maguranaga na unduire na magakirathimwo. No gatagati-ini ka andu ayo othe ri ni wega gutia Ngai tondu mucii ri
wakagwo nĩ Jehova. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 127 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga o wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte o mana. Nĩwanyita? Raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũhũ kũroka gũkĩra rũcinĩ tene, ningĩ mũgatukagĩrĩrwo o ũguo mũgĩkoma, na mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. We endwa ake nĩ amaheaga ona rĩrĩa metoro. Endwa Ngai rĩ, andũ a kwendwo nĩ Ngai rĩ, nĩ andũ a kũhingia ciĩranĩro. Ũngĩkorwo nĩ wahingia kĩĩranĩro rĩ, kĩrathimo no nginya ũrĩheo na rĩrĩa ũkomete. Tondũ endwa Ngai kana me mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, to kũrĩ andũ Ngai endete na naturally mũndũ ũcio akorwo nĩ mwende nĩ Ngai, ona etoro no arathimagwo, ona akomete no ambararagio nĩ Ngai. No rĩrĩ nĩ wega kwĩ-engage ũhoro-inĩ wa ũngai, toguo twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai, tũkorwo na ũngai mũingĩ, no twĩke maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Na gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire rĩ, na ũgĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩ, ti kuga tũũrĩre Ngai atĩ tondũ nĩ twatũũra ũndũire-inĩ. Nĩ ũiguaga ta rĩu rĩ, hau ndetĩkania naho biũ rĩ, ũkiuga atĩ njĩtagwo John Gĩthire, mũthuri mũgĩkũyũ mũkristiano, no nginya ũhore, ũhiũhe kana ũhore. No nginya ũkorwo either wĩ ũndũire-inĩ kana wĩ kanitha-inĩ. Na rĩu rĩ, angĩkorwo wagĩrĩire gũkorwo wĩ kanitha-inĩ na ũkorwo wĩ ũndũire-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma no nginya mũndũ aracie ona e mũhonoku? Harathiĩ atĩrĩrĩ haha Wanjirũ, ũhoro wako ũtanenda kũracĩrio. Okay, nĩ kũũrĩria nĩ njũĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩarenda, okay, tarĩu mũndũ wothe nĩ njũĩ nĩarenda kũigua tũkĩaria maũndũ maya, amenye nĩgetha amenye deeply ũhoro ũyũ. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wa ũndũire, nonyita, no ti maũndũ marĩa ma ũndũire me thĩinĩ, nĩ maũndũ mahũthũ, nonyita, tondũ nĩ tũhetwo roho wa gũkũũrana. Ti maũndũ ma ũndũire ma gũthiĩ gũthũcambũgwo, nĩ maũndũ ma ũndũire ma gũthiĩ kũgũrana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ no ũhũthio tondũ nĩ tũraranĩria. Mũthuri, nĩ nyonete mbũri yaku, nĩguo njuga makĩrana, tondũ ũngĩthiĩ kuga nĩ ndĩ na mũirĩtu wanyu, nĩ ndĩ na mũhiki wanyu, niĩ muga mbũri, ndiũ nĩkĩ tũma mwĩtwo mbũri, mtiuga ng'ombe, matingiuga ng'ombe, to ng'ombe ningĩ nĩ mũkuoneka ta mwakĩga mũno. Ngwĩciria mbũri nĩ cioneka ta cinjũkũgĩ ng'ombe. Na niĩ ndĩ na kagondu gaku, kana niĩ ndĩ na mũirĩtu waku, nwanyita, na mũgakĩaria mũgakĩerewana, mũkerana atĩrĩrĩ, ona no ũthiĩ kũgũrana kũndũ, akwĩra na ithuĩ tũrĩ Akristiano, twendagio na nona, kana tũgũranaga ona nona, nawe ũgakĩigane, tondũ gũthiĩ kuga ũrĩa ũkũgũrana, nĩ kwĩrwo ũrĩa kwĩrwo. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũgũtigana na ũndũire wa Wanjirũ, ona wĩ mũkristiano, ndũrĩ hĩndĩ ũgũtigana na ũndũire, tondũ no nginya ũrĩ kĩracia. Kũracia rĩ, teheria ũndũire kiugo-inĩ kũracia. Wone kũracia rĩ, gũcaria kĩrathimo. Wone rĩrĩ, kũgĩra hinya na ũhoti wa gũciara ciana mũtumia atekũhuna, mũtegũthika ciana mahinda matarĩ makinyu, wone kũgĩra kĩrathimo kĩrĩa ũrathimirwo nĩ Ngai ĩrĩa yaku ya kerĩ, ya mwena wakwa mũtumia na yakwa mwena wa mũthuri. Kĩrathimo kĩu rĩ, nĩ gĩtũmaga ciana iciarwo wega, nĩ gĩtũmaga ciana iciarwo itarĩ nyonju, nĩ gĩtũmaga maũndũ magacĩre, tondũ nĩ kĩrathimo mũgĩri, na ndũngĩhoerwo nĩ Ngai yaku ya kerĩ akũrathime wage kũrathimĩka, tondũ mũciari nĩ arĩ kĩrathimo gĩake. Na arĩa moĩ bata wa kĩrathimo marĩ aciari nĩ marathimaga ciana ciao. Nĩ twanyitanĩra, tũke thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai tũkoiga atĩ thĩinĩ wa Thaburi 127, tiga nyũmba ĩno yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Ithuĩ nĩ tũrutĩte mawĩra maitũ, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, na nĩ tũgerete njĩra iria ciothe tũgerete. No rĩrĩ, Ngai nĩwe twehokera mũciĩ ũyũ. Ngai nĩwe twehokera mũciĩ ũyũ. Na rĩu rĩ, kĩtingĩre deep hanini, no tuge kanitha nĩ ũbĩlĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mataraga andũ ũhoro ũyũ wa rũracio, kana ũguo nĩ maramatara rĩ, nĩ tuonaga ũndũire nĩ wĩingĩraga mũno gũkĩra ũrĩa kanitha ĩraingĩra. Hau nĩkĩ hathiaga ũguo?
Wa mbere rĩ, niĩ ndikuga kanitha nĩ ĩbĩrĩte. Agũrani nĩo mabĩrĩte. Reason? Tondũ ta rĩu rĩ, ũthiaga ũgakoraga thĩinĩ wa kanitha rĩ, kwĩna anake na airĩtu. Na niĩ rĩ, ndĩ mũira nĩ magũranĩte. Nĩ tondũ ndĩkĩrĩ nao na nĩ magũrĩtwo tondũ ndĩkĩrĩ nao. Ũguo ndarora mwena-inĩ wa kanitha rĩ, ndikuona ta ũbĩrĩte. Kanitha wĩkagĩrĩra rĩrĩ ũhiki. No rũracio-inĩ rĩ, kanitha wonekagĩra rĩrĩ ũhiki-inĩ. No rũracio-inĩ rĩ, rĩngĩ kanitha ũkaga kuonekana. No nĩ kũracie tondũ ngĩnengerwo mũirĩtu wene oke anyitithanio kĩgongona-inĩ ũtaracĩtie. Na nĩ gũkoragwo na negotiation ya mũthemba nĩgetha mũkinyanie ha. Ũhiki ndwĩkagwo o ũguo kiundutho Wanjirũ atĩ njũke njoe mũirĩtu wene hau ndĩmũtware kanitha-inĩ Saturday gũthiĩ kũhikithania. Nĩgetha ũnengerwo rĩ, ona aciari metĩkĩre gũka kanitha-inĩ makũhe mũtumia rĩ kana mũirĩtu rĩ, nĩ kũrĩ makinya marĩa makoragwo makinyĩte. Kĩrĩa gĩtũmaga rũracio rwa gĩkanitha rwage kuonekana tondũ matirĩ madoido, matirĩ na ũndũire ũcio mũingĩ. Na rĩu rĩ, ta rĩu mũhandũlaga atĩa kana muoyagĩrĩra ũndũ ũcio? Okay, kenjuge handling. How do you handle ũndũ ũyũ wa rĩrĩ? Couple nĩ agĩũka na matiĩtĩkĩtie ũhoro wa rũracio, nĩ marega kũracia, bado ũcio no meke ũhiki? Angĩkorwo mokĩte kũrĩ niĩ rĩ, na marenda ũteithio kuma kũrĩ niĩ rĩ, batiĩ kwamba kũmaruta ũrimũ ũrĩa menaguo. Nĩ ũrimũ ũcio? Nĩ ũrimũ. Tondũ rĩrĩ, mambe mathomithio. Tondũ maandĩko matũrire ũhoro wa kũũhĩgania. No ũũgĩ ũrĩa ndĩnaguo rĩ, wĩkĩrĩtwo harĩ niĩ nĩ Ngai. Atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũtuĩke kĩguni. Ngũgĩtuĩka kĩguni harĩ we atĩ angĩkorwo ndiramba gũkũũhĩgia. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ wandehera mũirĩtu, nĩ mũthiĩte kwao, mũkinyĩtie kũ? Niĩ nĩ buataga. Na arĩa ndananyitithanio ũhiki rĩ, nĩ moĩ nĩ buataga. Na ngacoka ngabuata nginya na kũrĩa mũirĩtu arathomaga kanitha. Okorwo arathomaga kanitha mũna, ngeta atungatĩri a kũu othe magoka tũkanyitanĩra. Tondũ nao nĩ aciari, makarathima mũirĩtu wao, tũkarathima mwanake witũ, tũkamarathima twĩ hamwe. Ũhiki ũcio nĩ ũtũraga. No rĩu rĩ, ndini nĩ ciĩnyitagĩra maũndũ macio. Ũkonaga ta rĩu angĩkorwo mũirĩtu oimĩte, reke tũhũthĩre kanitha wa Theophilus, nathiĩ kũhika kanitha wa Moving Altar Church, ũkona Moving Altar ndĩraiyũkia Theophilus. Nwanyita, ũkona Moving Altar Church, Moving Altar Church ndĩraiyũkia Theophilus. Na Moving Altar Church no itũ. Moving Altar Church nĩ ya John Gĩthiri na Theophilus Church nĩ ya John Gĩthiri. Ũguo rĩ, ũkona kanitha ici ngwĩra nyendaga kũrutana na maũndũ marĩa me makwa. Nyendaga ũkona kanitha ici itiraiyũkania. Ciaregana nĩkĩ? Tondũ wa mwĩyendo. Ũguo no taguo roho ũrĩa ũkoragwo kũrĩa na tata na cũcũ na guka ona kana nĩ ũndũire. Nwanyita? Ũguo korwo kanitha no inyitane. Ta rĩu niĩ mohiki marĩa mothe ndananyitithania. Na nĩ ndanyitithania ũhiki na kanitha wa Bethel, kanitha wa ACK, kanitha wa makanitha maingĩ. Niĩ nĩ kũreherwo ndehagĩrwo airĩtu. Anake akwa nĩ ahang'i mũno, Ngai amarathime. Ona arĩa marĩa kũu rĩ, no makĩhikanagia kũu. Na nĩ ahang'i mũno na Ngai amarathime anake akwa. Nĩ moĩ gũtaha. Andũ acio akwa mũirĩtu ndĩmaheaga gĩtĩo o ũrĩa mwanake aheirwo gĩtĩo kwa mũirĩtu na ũrĩa mũirĩtu aheirwo gĩtĩo kwa mwanake. Ona kanitha ĩka-play part ĩrĩkũ? Part yake. Na nĩ makenaga mũno. Ta rĩu tũratũngania na mũtungatĩri ũmwe twanyitithanirio ũhiki nake wa mũico ũrĩa wĩrĩgĩte njatha-inĩ. Ndiũĩ kana nĩguo. Anjĩra nĩ watũteithirie mũno na nĩ twetigagĩra tũgĩũka. Tũkona hihi ta tũgwĩkwo matharaũ. Ngĩmwĩra ĩhĩ, kĩrathimo kĩa mwana ũyũ nĩgetha gĩkinyanĩre, kĩoima harĩa harĩ mũciari kana harĩ aciari nĩ gĩũke kĩrĩkĩrĩre makanitha-inĩ. No rĩu kanitha ũkoraga ta rĩu ta kũngĩ twathiĩte ona njuma ti 3 4 5, ũgakora mũtungatĩri ũcio nĩ arakara tondũ ahunjia nĩ moka aingĩ na ti Sadaka ithuĩ tũgĩthire. Nĩ moka aingĩ? Nĩ arakara, ndarakena. Rĩu ũkona atĩ nake kwenda session ya kũrutwo ũrimũ wa ũtungatĩri. Tũtinoka gwĩka ũndũ ũngĩ. Tũkire nĩ tondũ wa mũirĩtu witũ. Tũkire nĩ tondũ wa mwana witũ. Na tũtirĩ na bata na kĩgongona gĩaku. No andũ makorwo magĩtigĩra rĩrĩ atĩ kanitha nĩ ũgũtahwo. Ndini icio ciarĩ na wana ũcio tene.
ati ndungiaheirwo handu imuhunjia wa kiroho ndukae kuhunjiria andu ndukae kumagarura matikae gutahwo no ni ndi mathomagira Efeso-ini mataha maria Jesu atahire ni maiganu tiga ikuona ta turoka gutaha andu ni ta ndirataha andu ndimarorie kuna gundi na maundu maingi ndigitaha andu kanitha gwitu na ni kuihure ndiragutaha ngurorie ku andu ni matigio rimu ahunjia ni matigio rimu gwakinyanira ni uhiki wa Theophilus na ACK tondu guo nginyitithanitie latest tukanyitana na ACK mutungatiri wa ACK na kirathimo mutungatiri wa Theophilus na kirathimo no horo ucio wakwa wi muthaka muno no tiga kuona ndoka kwa ACK kana nyone mutungatiri wa ACK yoka gwa Theophilus toka gutaha no kirio oka gutaha kiriu hindi uhiki githiti mundu ari musere githiti go mandu komaroiga ati tutige udini tutige unduire muingi na andu matige guikara riri tandu mohetwo andu matige guikara tandu mohetwo kanitha wa Kristo ni umwe kanitha uri urwaga ti wa Kristo kanitha uri urwaga no ngirwa na mutungatiri o wothe nduri mutungatiri wa Ngai tondu wa kinyararira ki niguo twanyita na hunjagia uthamaki wa Jesu Kristo na we hunjagia uthamaki wa Jesu Kristo tubatie ni kwendana kana ni kuhurana o uguo mucii kugiire na kirathimo kwa mwanake na kwa muiritu magiuka kurikiriria kanitha-ini ni gukorwo na kirathimo o uguo na andu ni aira uguo ni niguo njikaga na ndinginyitithanio hiki tutari ngwataniro na mutungatiri ucio na kabandite ora wabici ndimwiritikira tu ono ko fiu mane gutonga wi mutongo ndungiona time he mwana uyu kirathi itondu tonga naguo ni tumaga andu mete he mwana uyu kirathimo uke ono korwo ni mathiko ungikinyire tene wikirite nguo njiru na ngobia njiru na micibi muthike no tondu ni gikeno kona mundu ni atwika ukana ukindirie ni njaragia nao na ngamera ukaitunyitanira igongona ririku riri o uguo arathimirwo kwa muiritu uguo muiritu arathimirwo kwa mwanake moke turikiririe kirathimo kiu nigetha ukorwo gwikanya mukuria mwanake ekuhandite mutumia wa Mugikuyu ri ona ndari goro no mwate na harika agiko ni ekurutite mwate na ni ekurutite harika ri ndirigititio ri kirathimo kiu nigetha kinyite ri giuke kirugamirire kiingirio thiini wa nyumba-ini ya Ngai Jehova makire mucii. Wow. Na riu ri tatwire atiriri ruracio rungingira mbara ri aciari ni magirirwo kuregana na kihiko kiu nikiingiragia mbara kihiko wiga ruracio kana kihiko ruracio ni ruingiria mbara taringi yakwaga kuiguanira gukoragwo kuo no ucokaga ugakora Gikuyu gitu ni kiugi Mugikuyu ri ni mugi muno waigua gitwo Mugikuyu ni kuga ni mugi kuri othe Mugikuyu mbara ikoragwo kuo nyumba-ini iyo kanyumba karia magitunganaga no ti mbara ya ngundi ona ti mbara ya rumena inyuĩ ni mũratũ ikoragwo i mbara njega mbara ya thayo na mbara ya gwethera ciana ici njĩra iwe ikoragwo kuo no gutire hindi kuri kwagĩa na kwaga kuiguanwo kana kwĩ mbeca kana gutire no maiguanaga makerana atiriri riu ri ni mwatunyarara kana ni mwatuhuthia muno riu guka na ciringi 5 ri na ciringi 5 mugaire tondu kuri andu angi ni kuri andu ngundi njiru athire na 10,000 agaya maita ngiri gugetwo soda ngiri thie o rimwe wi mundu rume wanyita mbara yo ni ikoragwo kuo wa njiru na ndanaingira ngona kwina mbara ona kona ta gute kuiguano no magicoka kuma hau ona magaithanagia nginya cia kimumunyano tondu ni maiguanire mbara yo ndiagaga na ti mbara njuru tiga ni andu ringi mamikuaga uria gutari tondu ni mbara ya miario na ni mbara ya thuguri ya kirathimo ino ti ta mbara ya guthugurana mugunda ino ti ta mbara ya guthugurana ngari ni mbara ya thuguri wa kirathimo thugura wa kirathimo ri ni uri hinya waguo to we ni wenda mwana wakwa wenda ngunengere tuhu na ni nguthomithĩirie muiritu tiga na mwanake no agithomete nake uyu ni aroiga atiri oka indo-ini mbara yo ikuo kugo stiagaga na ciari matiagithire kurega no reke nguire gutiri kindu kirikagirira wega ta kundu kuu kwina ngarari uira wa ma ni ati matire moima hau ti kuingi na ni kuria ndanagithie ndire ndaigua na ndingiruta uira ucio ni ndanaigua kundu kwina ngucanio muno
na kundu na meranaga atiri me hau njake tuthie we tukorane kuria we ni ukunjitikia nona andu acio me ndugu andu acio me ndugu na mahana ateti nona ateti guona guku magituhurithania makomaga mikawa-ini ĩmwe makera manina ni uhihinyire muno hari nona so uguo ri undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno mbara iyo ni ikoragwo wi kuo no ndiumagira nja ya nyumba iyo ndikiraga murango-ini uriku ona macoka makerana ati na kai we ngwendaga gikunuro kia 2,000 we ni uhatiriirie muno we nyonire nawe ni wetia muno we ndamenya gukunengera gikunuro kia 1,000 uguo gititie macuka makome ndugu no ndu ucio thiragira kuu na ndiri ndauna na ndiri ndaigua uthoni athuri maingirire nyumba kwaririria makiaga kuiguana ni kurikanira marikanagira twakinyia haha na to ni twarikanira uu ri rucio ri ni mugoka haya na riu ri twariririe uhoro wa magongona maria mari family-ini muiretu nioka na magongona maria altasiria ciambararĩtio family-ini yake mwanake nake nioka na magongona maria mambararĩtio ni family yake magongona maya no moke ma affect kihiko kiao ni kuringanaga ni ngoma igĩrĩ cianyitana ngoma cia magongona ngoma cia guku ni cioka na ici ingĩ ni cioka ni cianyitana no ni cia affectaga kiria kihiko kia andu acio riu magongona ni tofauti tondu ni kuringanaga ni magongona ma muthemba uriku ni magongona maria matagiriire wa mbere ri tukiruta no horo wa magongona ri magongona macio ni macaranagia na wi wa kigongona kiohoi wa mihianano no nginya ukahikania kigongona-ini o kiohoi wa mihianano kana uhike kigongona-ini kiohoi wa mihianano magongona macio ni methanaga na ni maandiko na macaranagia na makahikithania na magaturania manyitanaga wa ithingi na wathiurura no anyita uguo ri magongona macio ni maturaga matihanagia na reke ngwire ni kuri undu umwe wi thina ndika ni ukwenda kuhe example imwe ya mundu ungenda kumenya kwao gwi kigongona nyendete examples ni giko giko nginya kia mwiri nginya kia muikarire Saitani ti mutheru aya niguo menyaga kwao kwina magongona ndakwa ni science ni science no nyita ni ukoraga thiini wa mucii wina giko kiuru muno na mundu uria uraikara kuo nake ari ona giko ti mwithambi ikoragwo ari sign number 1 the time ndanakorwo ngirutana uhoro wa how to break all the generational curses giko gikoragwo ari thiini wa curse na giko gikoragwo ari thiini wogo na uraguri twanyitanira na ago na araguri na hoi mihianano ni kuri matethambaga o ta Kristiano no gukire matethambaga no science ya mwena uyu ungi ni giko na nikio ituma wone kaingi na kaingi uhoi wa mihianano twaragwo githaka tunyumba-ini twa mathanji tusongi tuindo ta tu so giko ni sign imwe wakora okorwo ni mundurume ni raikara na kimia tethambite mutumia arathie atinda mugunda na thigino agacoka kana agakwa ningwikira githogithi ni ngukoma uguo hana nake gutha tumaguru uguo arute kiria twiria kihumo kiao na kirira wega giko ni science imwe huthu muno mundu cio angiambi guthera ni hinya ona ungimuthambia no no kuhuria ukimuthambia riu ati bata ndakwira ikoragwo ari sign imwe no iria njui wega uhoro wacio itinyihiire rate kindu nindoraga mundu uguo ngamenya uyu imite kihumo-ini kiriku to Ngai no agituhete ugi ndigukiuga ni njata ngithomaga ni ndithomaga njata wanyita tatuhete ithano gasa ndingimuhe thaa ici no ndakwira niwe ndamba gukwira uhoro wa giko nigetha andu othe psychologically matuike prepared
nigetha hindu ingi tugithomithia science icio ni megũkorwo makimenya subject imwe ni giko science ya kwanyu cia kigongona kia ũhoi wa mĩhianano ikoragwo arĩ giko ona Gideoni agĩtheririo ima mũgũnda Gideoni atheririo ima mũgũnda agĩkorirwo mũgũnda tondu kihumo mũgũnda no ũgĩkorwo wĩ mũtheru githĩ ti wĩra ũraruta nĩ ma mũraika wa Ngai amumĩrĩire na mathigino na gĩko gĩa kwao na ũhoi wa mĩhianano wa kwao na akĩmwĩta njamba ĩno akĩmũria kũnjĩta njamba nĩkĩ na gwitũ nĩ irua thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase na nĩ Ngai wamwĩta andũ acio nĩ mahonokaga na magakũrwo no koigaga atĩrĩrĩ ng'ania acenjirie maku mahonoka ĩkĩraga gathuti kega tene rĩ ta maka kwa Ngai nĩ kwega nigetha Ngai witũ agocwo na nigetha Ngai witũ anenehe nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ athambio nĩ Ngai na nĩ athera tondũ nayo thakame ya gatũrũme nĩ thambagia na ĩgathera no ndakwĩra ndiroiga kĩndũ ngũmĩhe kĩndũ 75% science ĩkoragwo arĩ gĩko koguo andũ mathere koguo in short rĩ magongona maya rĩ woga nĩ macaranagia nĩ macaranagia koguo matiku affect kĩhiko tondũ already me hamwe nĩ ma affectaga rũciaro no mati affectaga kĩhiko nĩ kĩ affectagwo nĩ gĩtuĩka affected tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩendaga kũinamĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ ũrokora kĩa mũtumia wendete gwathana no na atumia arĩa mendete gwathana na gũikarĩra athuri tuĩrie kĩhumo kĩao makorwo marĩ kĩhumo kĩa atumia acio rĩ either cũcũ wao rĩ akorwo nĩ ethaga gukawe akomaga riko ahitia agakũrehe kanyama kũrehe kanyama ana rĩu nĩ tuĩkĩte mwarimũ tiaga kũrehe kanyama kwaga kũrehe kanyama nĩ kũhĩtia Wanjiru ũngĩkorwo ũtarĩ kwaga kũrehe kanyama rĩ ndũngĩkorwo arĩ kũhĩtia tondũ tũngĩkorwo arĩ kũhĩtia ndetha ibuku rĩa Timotheo na nĩ tũkũrĩthomete Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũigua tha magongona macio nĩ macaranagia na nĩ mageranaga ngero ngwĩre kĩndũ kĩmwe gĩciaragwo thĩinĩ wa andũ erĩ manyitana ahoi a mĩhianano gũciaragwo mũici kaguarũ mũici mũru mũno nĩ kũingĩragio roho wa ũmaraya ĩ kategori-inĩ ĩyo ũgakoraga roho wa ũmaraya nĩ waingĩra tũtikwenda kuga wĩ mwena wa mũtumia kana wa mũndũrũme ũmaraya nĩ ũmaraya arĩ mũndũrũme arĩ mũtumia nĩtwanyitanĩra ndakwĩra kĩna kĩ ũmaraya na ũici mũndũ ũgwĩtwo Hawa na Adam Saitani aingĩra kwao kwĩ Hawa mũciĩ gwaciarirwo mũragani wetagwo Kaini ũguo Saitani angĩingĩra kwanyu ewa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ gũciaragwo mũici na mũragani na mũmaraya mũici mũragani na mũmaraya na nĩ tũkũmenya ũici umĩte hakiugo-inĩ kĩa Ngai ũmaraya umĩte hakiugo-inĩ kĩa Ngai na hau rĩ hau no haume mũndũ wa Ngai kwanja mũno hoimaga nginya Gideoni aciarĩtwo nĩ Joazu na Joazu rĩ nĩwe wakĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali nĩtwanyitanĩra na kĩgongona gĩkĩ ngai cia Baali rĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gideoni agĩakĩte tondũ arĩ na experience ya kuma kwa Firaũni marĩ matigari marĩa makũrĩtwo nĩ Musa ũkombo-inĩ ũguo arĩ na experience ya gwaka igongona cia ngai cia Baali na nĩwe wagĩciarĩte Gideoni na Gideoni agĩkorwo nĩ ararĩrio nĩ Ngai Ngai nĩwe ũtheragia mbegũ nĩ tũrĩthoma na nĩ tũrĩmenya Ngai nĩ ekũndeithia ũrĩa Ngai mũthambia wa betha mũthambia wa betha nĩ Ngai mũtheria wa betha nĩ Ngai ona mĩrĩ ĩno itũ nĩ gũtheria theragio nĩ Ngai nwanyita na reke ngwĩre gatagatĩ-inĩ ka mũciarĩre wa mũthuri na mũtumia mũciarĩre wa mũthuri na mũtumia ũrĩa Ngai athanĩte Ngai nĩ atheragia mbegũ ya mũthuri
Ngai nĩ atheragia itumbĩ rĩa mũtumia. Wanyita iciarĩro-inĩ rĩarĩo. Rĩu macio namo nĩ maũndũ maritũ mũno, anga mekwendwo rĩmwe ciana irĩ gĩkoma. No ndigwĩciria hena ciana. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twakinya rĩrĩ Timotheo wa mbere 6 kwambĩrĩria 10. Tareke tũthome Timotheo wa mbere 6 kwambĩrĩria 10. Tondũ rĩrĩ kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na ũndũ ũmwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru. Haha nĩ tũrũgire nĩ ũhoro wa ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa mbeca. Hena ũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa mbeca na hau tiho ngwendaga gũthoma rĩrĩ. Ĩno 6 kwambĩrĩria 11. Nowe mũndũ wa Ngai rĩ, kĩũragĩre maũndũ macio mothe moru, ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai na wa gwĩtĩkia na wendani na ũkirĩrĩria na ũhoreri. Rwaga mbara ĩrĩa njega ya kũrũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio nĩ andũ. Tũrwage mbara yothe njega ya kũrũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio nĩ andũ. Tondũ maũndũ marĩa metĩkĩtio nĩ andũ nĩ kũrĩ metĩkĩtie maũndũ macio mũno ma ũndũire, kũrĩ metĩkĩtie maũndũ ma mũtũrĩre. Maũndũ macio we wĩ mũndũ wa Ngai marũĩrĩre mũno nĩgetha matigatuĩke kĩhingo gĩa kũhingĩrĩria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie ũhoro wa rũracio. Rũĩrĩra ũndũ ũcio. Mwagĩte gwĩtĩkia rũracio nĩkĩ? Mwagĩte kũrũmĩrĩra rũracio nĩkĩ? Ta rora mamu wanyu ũrĩa ahana, nĩ tondũ baba wanyu ndaraci. Ta rora ciana cianyu ũrĩa ihana, nĩ tondũ rũracio he andũ mwarũgĩrĩire. Rĩu rũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio nĩ andũ wĩ mũndũ wa Ngai, no rũĩrĩre kĩhoto kĩa ũngai, na warũĩrĩra kĩhoto kĩa ũngai ũtare andũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Na rĩu rĩ ndũgĩtũhe bata mũnene wa mũndũ akorwo mbere ũtahikĩte kũndũ ũkamba ũgatuĩria kĩhumo kĩa andũ acio. Kĩhumo kĩao nĩ kĩa Ngai kana nĩ kwarongoragio mĩhianano? Ta tũhe bata ũcio. Andũ nĩ mahithire maũndũ mũno na nĩ ũronire ona Kenya. Ta rĩu Kenya rĩ, Kenya nĩ bane mũno, bũrũri witũ nĩ mũrathime. Ta rĩu kuma mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, andũ othe atongoria nĩ mekũhonoka makĩhoya kura. Na nĩ mahonokaga biũ, na ona arĩa matoĩ Gĩkũyũ makamenya Gĩkũyũ na makaina nginya nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa magongona macio mahana ũguo nĩ mehithaga. Ũtangĩguũrĩrio nĩ Ngai ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnyotagĩra mũciĩ kĩngĩingĩra mũciĩ wa ũthingu nĩgetha kĩnyarire wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ mathainũ ũngĩthiĩ ũtũngane nake mũmenane hau tondũ nĩ wa magongona mohoi wa mĩhianano, nawe waingĩria kĩgongona kĩa Ngai, tondũ kĩgongona gĩkĩ nakĩo kĩehithĩte kanitha-inĩ. Ũgeciragia mwanake ũyũ nĩ mũhonoki, mũirĩtu ũyũ nĩ mũhonoku, ũgeciragia mũndũ nĩ mũndũ mwega, no ti mũndũ mwega. We ũkoya ndugu kanitha-inĩ kana ũkoya dada kanitha-inĩ, tondũ nĩ kĩgongona gĩokire gĩkĩhonoka gĩkĩhenania na ũhoro wa ũhonokio, na kĩngĩ gĩokire gwetha mũtumia na kĩngĩ gĩokire gwetha mũthuri. Rĩu ũgĩkinya kũrĩa rĩ, ũgakoraga mathainĩ ndarakwenda, ndarakwarĩria kuma thikũ ya mbere, tondũ nĩamenya we wĩ mũhoi Ngai genuine. Rĩu mũgũgĩtũra mbara, ũgacoka ũgakora your sister in law wĩhũgũrũkaga wendaga gwathana kũu na nĩwe mũnyinyi na naretua no mũhonoku. Rora ũrĩa atuĩtwo ũrĩa hana, your sister in law ũcio ũgũrũkaga, ũrore ũrĩa atuĩtwo na rĩtwa rĩu rĩ, ahana ũũ na atuĩtwo ũũ na ekaga atĩa. Ũgakora harĩ ũngĩ mũhoreri arakwĩra wĩyũmĩrĩrie, no mathiĩ kũrĩa manyitana ta nyũmba, matigana nake nĩ ekwĩbanga, no hahoka ũkire akwĩra wĩke atĩa, wĩyũmĩrĩrie, tondũ nĩ kũrĩ mena roho ũhana wa thambara. Thĩinĩ wa families nĩ kũrĩ ndiũĩ getagwo atĩa na Gĩthũngũ thambara, gakoragwo rũĩ karĩa na mĩthia ĩrĩ, ndũngĩmenya gĩthiũ na gĩthiũ thambara gathiĩ rũĩ-inĩ. Getagwo njũĩ? Aca njũĩ kana getagwo njũĩ. Njũĩ nĩ rũĩ. Njũĩ nĩ rũĩ? Gakoragwo njũĩ-inĩ.
ndiko ikiho gathiaga Atia? Nyagatoko ikenju agatoria tacho Asa gutiko tondu njui ni kiho rũĩ gathia kahiukite thambara nĩ kanyamũ gaceke mũno na gekarata ya karamuta gaka ndũngĩmenya ke mũthia ta ũyũ mwena ũyũ na ke mũthia ta kahiukite kaundu keho ti kau ũroiga kau nĩ Wanjirũ wa rũĩ karĩa mwaromithagia nyondo nĩgetha inenehe nĩ wakorereire kĩrĩa njũrũri ni twacitaga njũrũri nĩ njũrũri ũroiga we kĩrĩa kairu gathia kahiũkĩte ũguo nĩko mwanyitaga mwena wa njiko wanyu mũkarũmithia nyondo nĩgetha inenehe onaya kũrĩ o marũmithagia niĩ ndĩraria ũhoro wa thambara fluke ategetagwo fluke na andũ nĩ moĩ gatimenyekaga gagĩthiũ na gagĩthiũ ndũna kĩndũ ũgwati ta thĩinĩ wa bamĩrĩ na roho wa thambara na nĩkuo wathiĩ nĩ ũgwati mũnene mũno terenda kũrĩa mwena na mwena ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno na hinya waku wothe wa ũirĩtu wa wanake nĩ wororeire kũu nĩtwanyitanĩra so ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ monekaga na magekĩka nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũgatorania na magongona macio ndakwĩra nĩ methanaga na nĩ mahikanagia na kaingĩ methaga kũndũ kũrĩa ta reke ngwĩre ũngĩkorwo nĩ ũhiki ũratangathwo kanitha-inĩ ũgateng'erio nĩ bamĩrĩ marateng'eria mwanake witũ nĩ aronire mũirĩtu matũkenete tũgocete Ngai na tũrenda gwĩka maũndũ macio narua jihadhari ukiwa mũrembo jihadhari he kĩndũ kĩrahithwo he wonje ũrahithwo thĩinĩ wa bamĩrĩ kana thĩinĩ wa mwanake ũcio kana thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio kana thĩinĩ wa ũrĩa ũrahika kana ũrĩa ũrahikania kuo kaba harĩa mwĩna mbara kabara rĩngĩ nĩ gokaga wega tondũ nĩ ũmenyaga mũndũ rebo yake ya ũgũrũki kũgucania nĩ ũmenyaga rebo ya mũndũ ya ũgũrũki kana ya bamĩrĩ mũkorania mũkamenyana na rĩngĩ mũgagĩthiĩ mũkamenya kũndũ gũkũ nĩ kũhoyagwo gwĩ kũngĩ wĩra wĩirio ũngĩgathiĩ kũndũ ũthoni-inĩ mwĩrĩire nĩ mũkũhoire rũcinĩ nĩ gũkũhoetwo rũcinĩ ũkeyũria ciũria igĩrĩ no mũrĩa nĩ tũkũhoete na mũtiuma ho gũkĩhoya mwĩ mahoeire kĩ nĩkĩ kĩhoirwo nĩkĩ kĩrongoreirio na andũ matĩkaga maũndũ ta macio tarĩ jokes ti jokes atikorwo jokes he kũndũ ingĩingĩra ona heo cai nyua atĩ mũhunjia nĩ tũkũhoete njũĩ nĩkĩ ũkũhoeire na nĩkĩ ũkũrongoreire ndingĩũnyua tondũ rĩrĩ ithuĩ ndũkũmenya nĩ ndĩroka na nĩ ũkũmenyaga nĩ ndĩragũcerera ithe ũkĩrĩ mũcirika kana ũkĩrĩ mũrata ũcoke ũruge irio hau atĩ twetereire tũrĩ ũnjĩre nĩ ũkũhoeire ũkũhoeire kĩ ndũĩ kĩrĩa gĩkũrongoreirio by the way tũrĩarĩrĩria ũhoro wa nongorio nĩ thaka mũno tũngĩtua kũmĩaria nayo tũkamĩaria tũmĩmbĩcĩte na rĩrĩ na magongona ma ũkristo magongona ma ũkristo tondũ nongorio andũ aya nĩ marutaga magongona nonyita no rĩngĩ nĩ magakũrathimwo tondũ ndũrarongoreria igongona rĩu ũndũ na nĩkĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire twĩtwarage mbere ya Ngai twĩtwaragĩre magongona maitũ tũkarongoreria Ngai hau kĩgongona-inĩ hau gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire na gĩatũkire thaa cigana nĩ ũmenya gĩatũkire thaa cigana Jesũ atuĩkana kuma thaa cigana nginya thaa cigana gĩatũkire mũthenya nĩ nduma kwagĩire gĩatũkire andũ makĩonaga so ũguo nongorio nayo rĩ ona thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ rũracio mũkĩracia mũkarathimwo rĩ nĩ kũhe aciari acio gĩtĩo rĩ to rũracio rũkoragwo rũrongoreirio kĩrathimo nĩkĩo mũrathimagwo na nĩtũkarora bado nginya nongorio ya ũkĩrongorerio ũndũ mũru kũrongorerio ũndũ mũru rĩ nĩ kũrĩ maũndũ makinyanagĩra na kũrĩ maũndũ matakinyanagĩra taguo ndona haha rũgongo rũrũ rĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ wathiĩ mathiko kũu kwĩ twathiaga mathiko kũu rĩrĩa ndarutaga wĩra kũrĩa cooperative ũkaheo ngũkũ njirũ ũkerwo wĩ ndereba rĩ either ũthiĩ ũthĩnje ũrĩe kana wakinya bara handũ ũkamĩte nĩ ĩkoragwo na nongorio ciayo niĩ ndioyaga atĩ mwaheagwo nũ nĩ arata o andũ kũrĩ ũrĩa makona wĩtĩkio wao na nongorio ciao wanyita na gwĩ kũngĩ tarĩ twathiĩte mathiko mũtumia akĩrega gũthikwo na nĩ mũkuũ akĩrega gũthikwo arabu atĩ tondũ ndaracĩirio mbeca ciacangirwo akĩracĩrio agĩtĩkĩra gũthiĩ ngari ĩrĩa aikirio rĩ
ndiakũrire harĩa yarĩ, arabu ithandũkũ rĩgĩcoka rĩkĩgwa rĩkĩgarũrũka ũguo, atĩ ndaracĩirio, gũtiatwarĩtwo ndegwa, kwa gũtwaragwo ndegwa, rĩu twabocirwo ta andũ gakĩrĩ tũkĩrĩ. By the way, kwĩragwo ndũrĩrĩ ciho nĩguo cikoragwo tũtigũcitanja, nĩguo atĩ cikoragwo atĩ ngari ĩkarega gũthiĩ. Nĩũkoraga rĩngĩ kwĩna ngucanio ya rĩrĩ, atĩ ithandũkũ rĩkaga kuma, rĩkageria kũnyitwo. Niĩ nĩnyonete ũndũ ũcio. Serious? Niĩ nĩnyonete na ndathekire mũno. Nyonaga movie-inĩ. Aca, nĩ maũndũ meho mekĩkaga. Na nĩ maũndũ makoragwo me maritũ mũno. Nginya gũkamba gũkahingio. Nĩ nongoria atĩ gwitũ nĩtwĩtĩkĩtie, nĩwaciarire na mũirĩtu witũ no nginya ũkamũgũra. Ũtamũgũrĩte ndegũthiĩ? Ndegũthiĩ, angĩhĩtia kwe ndegũthiĩ. Ona ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kũ ndĩwe. Twara indo gwitũ irĩo. Kai. Wanyita? Na rĩu-rĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ ũrona anake mareka matukũ tũrĩ mwena-inĩ wa kũracia? Nĩ itherũ. Mwanake o wothe-rĩ, nĩ atige itherũ. Wagĩa ndũgũ na mũirĩtu-rĩ, na wone biũ biũ hena future-rĩ, tiga itherũ na ndũkanyarare aciari a mũirĩtu ũcio. Na angĩkorwo mũirĩtu ũyũ nĩ wa ndigwa-rĩ, tiga kũmũnyarara tondũ ndarĩ mũndũ ũngĩmũũrĩria. Tondũ nĩtũrĩaria ũhoro wa ciana cia ndigwa, ũrĩa igũragwo na ũrĩa ciendagio. Ciana cia ndigwa? Ũrĩa igũragwo na ũrĩa ciendagio. Tondũ nyina ndarĩ ho na ithe ndarĩ ho. Wanyita? Ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ mũritũ mũno, tondũ mwana wa ndigwa kaingĩ nĩagaga wa kũmũũrĩria, na mwana wa ndigwa nĩagaga wa kũmũrũĩrĩra. No indo ciake ikĩoywo-rĩ, ikoragwo ci cia moko maingĩ. Na othe-rĩ, nginya cũcũ ũrĩa wa na harĩa karũĩ-inĩ, oigaga mwana ũyũ nĩ niĩ nderete, rĩu ũkarigwo areretwo nũ? Othe megwatagĩra mwana ũcio na ta rĩngĩ mamwĩkaga ũũru ma. Mamwĩkaga ũũru. Ta rĩu he mũtumia wĩho watũkorire harĩa ngĩaka Gathanjĩ, twĩna Reverend Rachel, akĩĩra Reverend Rachel atĩrĩrĩ, ũyũ-rĩ, ũyũ amĩrĩire mũno, ona akĩamũrwo haha kanitha nĩguo amwĩrire, ndamũigagĩrĩra haha ciero-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩamũrwo kwa Idi-rĩ, ndarĩ na mĩaka 16. Mĩaka 16 no umĩre mũndũ. Ndamũrirwo ndĩ kana ka mĩaka 2. Nĩ ahenania tondũ nĩ cukari arera. Wanyita? Nĩ atige gwetha cukari na njĩra ya maheni. Rĩu ũkoraga mwana wa ndigwa agacĩra-rĩ, areragwo kinya nĩ cũcũ wĩna hau, cũcũ wĩna hau, na makaina karwĩmbo gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Wanyita? Rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũkwaria ihinda rĩrĩa Ngai egũtwathĩrĩria. Na nĩndaciandĩka, icio tũrathiĩ na mbere kũrora. Nĩguo. Koguo mahĩtia marĩa anake mareka matukũ tũrĩ mwena wa rũracio no itherũ. Nĩ matige itherũ na mahe aciari a kũrĩa marahikania gĩtĩo, na airĩtu mahe aciari a kũrĩa marahika gĩtĩo, tondũ gĩtĩo nĩ kĩega na nĩ gĩtũmaga mũndũ agacĩre, na gĩtĩo nĩ kĩega, kĩnjuga gĩtĩo nĩ kĩega, na matige itherũ na maũndũ macio mamekĩrĩra mũno. Na rĩu Jesũ-rĩ, tuge Jesũ nĩoka rũracio-inĩ rũmwe, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona angĩiyũkia auge ũndũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩregana naguo auge ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire? Jesũ no aiyũkirie kĩrathimo gĩa aciari, tondũ nĩwe ũhete aciari hinya wa gũkorwo me Ngai ya kerĩ. Ũguo ekũbuata ũrĩa Ngai yaku ya kerĩ yoiga nĩgetha akũrathime. Twarĩkĩrĩria. Hatirĩ kĩũria kĩngĩ? Aca, ndenda rĩu hau tũkinyĩtwo hau tũtikongerere na tũtikarute. Tondũ ngũmbĩ ici ta ciũria icio ngwendaga twarĩrĩrie maũndũ ta maya marĩa marahutia andũ mũno, na macio nĩmo marahutia andũ mũno. Rĩu ndambi kũria mangĩ-rĩ, ndĩrona ta marahutia andũ mũno. Na rĩu-rĩ, mathaa nĩ mathira? Mathaa nĩ mathira tondũ nĩ 9:54. Koguo ithaa nĩ rĩega taki. Nĩ ngũrĩbangĩte. Na nĩ wageria gũkĩrĩbanga. Na ta rĩu tabarĩra ta ĩno andũ nĩ mahũthaga arĩa mekũiguaga? Nĩ mũndũ ũngĩenda. Mũndũ nĩoĩ ta mũndũ ũrĩa ũkũĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũruta igongona, nĩwe ũramenya nĩkĩ arenda. No kwaria tũraria, na twaragia tũkĩgocaga Ngai ũrĩa twendete. Mũndũ ndakanatũkue, no kwaria twaragia. So ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũhoro wa nongorio-rĩ, no nyende ũgũthondeke
nigetha twarĩrĩrie ũhoro wa nongorio. Nĩyo tũkarĩrĩria magongona ma nongorio nigetha andũ aya maigue, nigetha merathimirwo nĩ Ngai, tondũ nongorio nĩ ĩrĩ hinya wayo. Na nongorio o yothe kuma ya rũracio, to rũracio rũkoragwo na nongorio ya kĩrathimo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa metĩkĩra kũracia na ngoro theru na meciria matheru makĩrathimĩka na njĩra ciao ikahingũka, tondũ igongona o rĩothe rĩringanaga na ũrĩa rĩarongorerio na nongoria ĩyo. Ta rĩu niĩ nĩ njinaga ũbumba na njinaga thĩ yothe ĩkanegena, na nditigĩte gũcina. Nĩ ndatũgĩrĩria andũ kanitha-inĩ ndogo, wanyita, nditigĩte gũcina ũbumba tondũ ti mũndũ anjĩrire njine, nĩ Ngai. Nongorio igongona rĩu nĩkĩ? Andũ aingĩ maũndũ marĩa twarongoreirie rĩ makĩmonete, tondũ gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba ti mehia. No ũkora mũndũ ũngĩ aka nĩ watogererwo ima ũinũke, usipembeleze watu. Nongorio igongona rĩu kĩgongona-inĩ rĩ rĩkĩte atĩa? Nanyita, nĩ igongona rĩa gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba ĩ, nongorio yarĩo nĩkĩ? Igongona ti thĩna kũruta, ta kũrongoreria ũndũ ũcio. Nongorio ĩrĩa kũrongoreria igongona. Rĩu harĩ atungatĩri mokire akuma kanitha ũngĩ makĩnjĩra marenda ndĩmacinĩre ũbumba. Nanyita, tondũ nĩ monire igongona rĩu, na ngĩmera ũguo nĩguo mwerirĩria ĩ, mũgoka mũthenya mũna. Magĩũka na bamĩrĩ ciao, nanyita, na makĩnjĩra tũtikwenda ũndũ ũyũ wĩke atĩa ũmenyekane. Na marĩ andũ ta marĩ atungatĩri ta 7 na tũkarongoria na maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra thĩinĩ wa mo rĩ, Ngai nĩ ekire ũndũ. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ yokire igerete maũndũ-inĩ maritũ mũno. Mũtumia ũcio akĩrĩra, mũthuri ũcio akĩrĩra, akĩnjũria ti kawaida maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wa mo, nĩ igongona rĩrĩkũ ũngĩtũrutĩra? Ngĩmwĩra nĩ ngũmũcinĩra ũbumba. Kaũbumba ta twĩre ũbumba ĩkaga atĩa? Ĩ thĩinĩ wa maandĩko, wanyita, na tondũ mathaa nĩ mathira nĩ tũgũtarĩria. Githĩ tũtiraingĩra ũhoro-inĩ wa nongorio? Ndakwĩra niĩ ngũma base makwa ũhoro wa nongorio yakwa, na ũhoro wa kĩroho, nĩgetha andũ othe mataũkwo na mamenye nongorio nĩkĩ, igongona nĩkĩ, na igongona rĩaku rĩaga gũ succeed nĩkĩ, tondũ nongorio yaku nĩ ĩratigana na ũrĩa ũraruta igongona. Wow. Yes. Tutikire andũ bye bye. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus Church. Rĩu nĩ tũramĩta Theophilus Church. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha gĩkũre andũ kĩ ũkombo-inĩ thĩinĩ wa Theophilus Church. Tũkũre andũ ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, na tũtigithũkanie andũ na magongona marĩa maramarĩa, na nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtigithũkanie na igongona rĩrĩ, tũngĩruta igongona rĩrĩkũ rĩa kũmomora na rĩa kũhanda, na nĩ nongorio ĩrĩkũ tũngĩruta, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha andũ aitũ makorwo marĩ agima. Hai, ũgĩtũhoithie tũcokerie Ngai ngatho nĩũndũ wa tabarĩra ĩyo nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Sawa sawa, ke tũgĩcokerie Ngai witũ ngatho. Twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ, na twagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Thayũ nĩ waku na ũhoti nĩ waku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria ũũgĩ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue maũndũ marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ matuĩke kĩguni kũrĩ o, na matuĩka kĩguni nao makũrwo makũgoce na makwambararie. Tweiga moko-inĩ maku ngĩaria kĩrathimo gĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa programu ĩno na arĩa othe tuma nao, ona arĩa tũraruta wĩra nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen.
Amen, amen. Nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV na FM. Ngagucokeria ngatho kũrĩa guothe ũkĩrĩ, inyuĩ mũkiuma kũrĩa kwa YouTube. Nĩ tũkwendete mũno makĩria, nĩ ũtũbuataga, nĩ tũkwendete, na angĩkorwo tiwe tũtingĩrehe tabarĩra ĩno. Ngakĩhoka nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũnora, nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũmenyithia maũndũ matiganĩte megiĩ magongona marĩa mararia andũ rũracio arĩguo rwa mbere. Ũmũthĩ tuma wisdom about rũracio, na ngagucokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Onawe no ũthiĩ na mbere kushare tabarĩra ĩno kũrĩ andũ arĩa ũngĩenda mamenye ũhoro wa rũracio kũringana na kĩbibilia. We ũkĩrĩ mũhonoki, we ona nginya arĩa matarĩ ahonoki no makĩthikĩrĩrie nĩgetha makĩmenye andũ ahonoki kana etĩkia matihũranaga na ũhoro ũyũ wa rũracio. Ngagucokeria ngatho, njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Till next time tũgacemania mũthenya wa Monday tabarĩra-inĩ o ya magongona marĩa mararia andũ. Mahinda mega. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria.
gũthuka ndĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthukagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya ingai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa